ona hakiri undu ungi mwega kwambiriria kiumia ta gukuririkania uria wi wa bata muthikiriria wa ceceni yaku na we Inooro FM githai-ini giki gia gucuwa na ndirikanie ona mundu uria wi guku studio cia Inooro FM gwetwo Karwimbo Mukurino, ngona mundu gwetwo DJ Mark George, ngona mundu gwetwo Gordon, ngona kairetu gagwetwo Muthoni, othe ni andu a bata na hau no nie ndambiriria na kugweta. How are you? Nidire na uru. Kuma merigana. Kuma merigana. Kuma guthie basha. Kainogete. Ndindi urawacoka. Hii na Ivasha itu anogithio ni atimia. Kai. Nikimeka. Ndiramenya ni atia guthiete. Atimia na Ivasha ri. Ni ana Ivasha kanera maretwarite na Ivasha. Atimia na maretwarite na Ivasha ri. Aingĩ marokite matari na andu. Riu ni maroyaga na kia ya nini. Ndiroya ni irio nao. Ayana kia nini. Nikioneka ta mundu mwanangiku muno weekend yo. Tuhuthikite. Ake tukihoke no muhuko muhuthiku acha ui ni guthungutha ngai ini riu kurari na heho na gutire handu nginya mungithia ati kwigirira ati toro ni murare ku kiwanja mweterere muthenya uyu ungi riu ni urare hau ukimuinira ukimwe entertain kimuthuthira muhuko ndohutia mundu na nduri thocire we ndira kumenya ri thoci koguo ndige imagine muhuko ucio uracokire uria wathire kuru acio mena cio ndu twario ro andu miaka 55 guthii na iguru aya nio mathia ku thiko ici marakenio okay kurari atiri rita riri and like all the other times arumeni maramuite kuiga na kugiriria safari ra ririo ciki gucikungwira uguo so they were in groups of men marari arume ona ngirora bica iria nyingi iraumira ri ni arume mari ngari iguru na tuti na mutungi wa yero itoe kana maguta marakuaga kana maguta ma kuruga tutue ni makuruga makaiga hau na watimia marakomete riu ku cieni-ini makiria ngoda Goda urenda kuga ati Karwimbo hari ndu atimia maikara riria maboekete ukona marire nyeki ari ndu turambia ukima entertain ko rungi ndiroya ni irio nacio riu anake aya nini tukima entertain te tukamainira tugathungutha tukamacenjeria nyimbo riu iria marenda tukamekirira otherwise Naivasha was good kwaurire muno utuko wa Saturday kwaurire muno na gukigia na kamuiyuro no gatiakiri kanene jamu ikinyitana igicoka ikirekania ira nake mugathe aragiuka andu ni magite thoni ni maramukungũire akiingira andu ni magite thoni muno andu tuge ni mukungũire tu akiingira tigai gukungũira no riu mukungũire wa muthemba uri urakungũirwo ri ni uria wakungũitwo ni akungũi mehota ngienda gutinda magikungũira handu ukiingira anga mareciragia ni Gachagua hari ona ngurani gatagate ga 001 na gitungati 001 arokire hau juka ni kiria maranyuite maramwiraga ngani tamu ndeigwa makiuga ni watamu no ni ma ni akadingituika president waigo uri njugaga ni mungijira ugu itangiumireria kiamba nyumio nyiki no cio uga one time hau ria mbere no cio uga one time askari cikahawa wote kikundi yote kanota kusemea mbere kanota kamwe tanya mwena njiguaga yetagwo riri igo Juma ona yumete iguru itebebaga hitira Mark George tigana Muthoni tigana Karwimbo ona kono oroneka kiremba wachana kirite uria ina sati kau yonire egathie kahitũkano ucio ngo niguo angirekire mundu urekire uguo no weta ngura kuri kundu arari mucemanio arerwo one time araiga buata huyo arauga we uko na kofia ya military wewe nimekumark Neza tu maskari hapo wakushike wakuchukue sahi lakini nuru andu aria megukwahota kuona ukiwete moko ndaikate wa mwire tawe ogicagacaine kau kama undu ahota kuona mundu acomokete akamwirania kiundu andu aitu reke itugie na tha na atongoria Mark George no athire Sunday kana arari hau harugagiririo
Nari jambo Saturday. Na by the way ni muragithirio muno ni Mike Murimi wa Munyoro. Wa Munyoro. Na Muigai. Tukamukira ngeithio sana. Eni. Ni wathiete? Go. Vasho. Vasho dia utire guthii. Kai Mark George uikaraga. Uikaraga tata muthuri mukuru. No menyere kundu marucini. Karwimbo ndo gato cinure. Aca. Kagari kuga ndora matara thina ku ni ukurura magia. We uikara ta nganga. Aragi uguo. Ndirona uti aragi uguo mati. Ndiamenya weekend akorwo anyitanite na no ukahia. Kwe maundu takiuga Mark George. Aca. Riu Mark George ati karagite guthii Naivasha ati ndageke mehia. Mehia maria gucoka eke thutha ucio riu ni wamue uikare ta nganga uhiuhe kana uhore. Either tiga uikaraga ta mugikunjo maranga ni uhinire muti-ini riri ringi ni ngurumara. Renda kugande wa ngurumara boys band. Ukahe undu umwe riu niki urekaga Nairobi andu me Naivasha kwaria ma. Kuracikite muno jambo by the way. Makutha inya cia rucini sadi. Airio ungira kiambatire bado. Final. Na jamu. Eni. Na jamu. Ndona kama fu ndrona already. Climax iri irari hau. Ya munyo kiria iyo yo the friends iyo ya kiria. Ya Naivasha. No kwira Ruto one time. No menya ni ahingurite gicicio. Ndorire ka video ka. Ndirakonire. Ayo adakona kero ndage kaige ndori. Ere ukaya nao kama ragithire gweka ati. Ndi augire ndikwaria no ni mukurino gutie mukurino ungi Naivasha. Ono mwe. Ndiramenya makainie wona ndauga. Ndiramenya roro. Iyo ni werari Climax. No kurari kwega muno kuracoka kurakigia na jamu. Na uri arakihotana aretagwo Takamoto. Niyo rahotania turamenyanire nake turaragia toni arahingicithanagia ritwa Patrick ndu mundu amwe ni Patrick Jiro na ni njero Patrick ndu amwanike bro aretikia turaitaniririe njohi mutigwa ngenunga njohi acha tuge ore ti yakunyua koja tuge kana tokire tuseme iyo ti yakunyua ni ria turaitiririo ni ndiraheirwo microphone haria mbere kuhaipu na ma MC ona mumemenyerere muno haya andu mundu arahaipago kahipu safari raria ukona ta andu maboekire safari raria one time andu makawagia mwaki naka kiundu kihure kihana ta murimu wa kugwatania ita murimu tondu riri he handu njiguaga kanyamu gakoo gekiritwo gakiripu ukaigua mundu akihoithia rucini tene amokiraga rucini agakiambiriria one time atu akanita mathukire mitwe rudiga gwaterere kwani ni guigaka ni tu turenda kuigua guo utamenya ti wega riu turakiri kuu and it was good kurari kiri na matoro ho wega ni turagikenire muno nyumete ndagikinya mucii kindu thaa cigana around 12 akinya mucii kindu thaa thita ndaikuruka uguo ronda heo lift ni caringi hau ndaikuruka uguo ndona ndathi gwithamba ri ndahota gucererwo ndimenyuite mai oria ndari kuo Saturday ningi urethambira ku nawe mundu waigua rumu iria tukombora ngiri igiri kuu irari ngiri 16 oguo ngikorwo no mundu no agithondeke kabafu gake oguo na ithweri ri ta tohane tothire riri tothire kugeria gutonya jeshi cia mundu arekaga atia urauta nguo iri utaronwo ukamika ime kehura njegeke awe wi sawa kiwanja ara muthuri weho nona kana tutigaka ngokire tu twetagwo Uhuru Bags handu mathiite na athuri angi ndu cio ni mukuru muno gukira rucini ri arikirie ka Uhuru Bag ki moini ekire o maitho akioria muthendu gwithambaga akioria thiri kangugwite kioro no cia kinina ni survival
ugitinda ati wihinyiririe but it was a nice place kurari kwega niturakenire muno na president ni arakiugire kimera giguka ri igukorwo ikiramatwo ni private sector peke yake thirikari ndigukorwo na interference kana ki niguo ngwenda kuria ndaigua atino niyo ya mwisho niyo ya mwisho azini riu ino niyo ya mwisho riri thirikari gukorwo iki manage it has been managed by the government riu thirikari irakiuga riu ni gutigira the private sectors nigetha nao magitindike hau hangi na no kaundu kega tondu nao private sector ri ni mafine tune gatu maundu twao muno gukira thirikari ni ikoragwo na bureaucracy yo nene ri ni maga ku fine tune maundu maria maingi muno megi sports no riu ingi uyo ni private sector ri ta riu taithu inoro no tuge rita riri ringi ri ni tugakona na competitors thiine wa Safaricom thiine wa toguo ronaga akina Safaricom akina ici nene the giant companies cioe ta riu inoro etiemwe yacio ta riu no tuge atiriri ni tugakona ateng'eri ri na maheo ngari tunona ngari icio iko hahanja ta kirori kia OB tugendwini Nina jetereire jigue ni uri kura heo ona go but by the way no riri wage makaranja ucio he hindi anathiira ri you see ona ta umuta wagema ucio ru no atuike driver na ni ko driver akoru ntagari ya inoro ri yandikwo inoro jipange na view sasa ikoruru na indo ciothe iria cia guku uguo coke ikiru maficha maitu uguo na inyu mukaigira ingita milioni mugakorwo muri sponsors wanyita akoni tandu na riu inoro ri aria magukorwo magikompete ri na kuguku thiini intano ri Jeff no uge mwahotana ni akumuheta mundu ciringi ta ngirita 200 mwahotana riu dereva na co driver na riu inoro kuria ritigi sponsete riu haya nayo tuge ta riu kindu ta murembe nao ri no maheo yao meru ma compete driver na co driver mahotana ri maheo mundu ngunia ya mutu ri andu makuheo kiria mendete akoni bad raria wega no korwo maimaga ni mangia kuhe macokia o icokia ihoreru karwimbo akoni bahari maheo mathondekerwo ngari yao na ikirwo rimbo icio ciothe cia bahari mero driver na co driver mundu uri kuhotana ri maheo dera ona akoni ino ya kiria ino igiana muga ta riu muga ri ndonane ri kada macacari muno citagwa munene ao kada icio ciothe mero mahotana ri mundu curu baya mira na oceceni ra sponsor na kirie koragwo na kio inoro rwile ya pesa nginya kuna tukugira pesa yetu ni pesa cash akorwo ni kiria surwe mara heoki surwe ni aliko digane nawe akoni andu a muci ri marikie marikia mari na mbe mwena igiriri o mundu kabuyu ka mai na mahembe maya akotaru ni andu a tugenera mogi ri na meke ati mathi matengere mahotana ri o mundu Mercedes ona kana Range Rover na maheo wabici nene ina iti kabaji aningi agikorwo ni kioguo ri nacio ngani ta mathie wegega andu na kanyamu karia kamakenagia akoni chamugi marikia mundu nyeki na murusiki anyway awi thito hau ucirete biu netikania riu na monde ore raigire atiriri mundu wetwo Patrick ucio ni mucoria garikia tiri twabe tuligithirio ndaci ni makinyo twabe tuligithirio ndaci na tugiuka ho tunyite ogeni andu ayo othe ndirona makiaria makaiyuma guku mitambo-ini kuria ndirona mundu gwitwo karibu sana teacher Patrick Toshwashwe wanja wa mau ni ndamuona ari mundu gwitwo Jeremiah kuria mwena wa Eldoret ayo othe maratwira karibuni mutheithi cema ari mundu ya gwitwo Felix Kiarie ndona mundu ungi nake wi haho kunjira ritwa riake egwitwo kuria mwena wa Master Juja etagwo Ndegwa Nyandarua Nyama Tamu Products and Butchery koro haria mwena wa Juja
ndona mundu gwitwesta karanje kuria mwena wa gwa Kairu na andu maroria hey kare athuri othe marare vasha tondu nginya Jeff Kuria harare ruti iyo na atiriri kai muragitwarite muriaika icio ndicio iria muguthi mugicokagiria thikiriria wakairia mucicoketie mwakinya mucii hari andu marikorwo mahoreire gwa Citizen Duka gwe kindu gwa Citizen Duka gwe kindu ungikorwo riu ni urabatara kindu kigie irio kigie mabati riu no witie kuria kwa no witie irio kuria kwa Citizen Duka indo ta irio thabuni indo ingi iria ciothe ungikorwo ukibatara kuma gwa Citizen Duka kuria urenderio indo icio ciothe cia gikiro kia iguru na thogora ubashirirwo muno na ukabashirira muhuko waku ithui Noro FM wona twaigua handu mbeca cia kuira honokera wona twaigua handu uratigirio kindu muhuko ithui wira witu ni gukumenyithia tugagikuira thiri tugakwira uria guikaire nikio ndiragikuhe uhoro wa Citizen Duka ati irio thabuni indo ingi ciothe uria ungibatara cia gikiro kia iguru riu urenderio na thogora ubashirire muno muhuko waku ukahonokia mbeca itia kirio urabatara umuthi kugerera Citizen Duka app kana uchere citizenduka.com Citizen Duka ukumiandika iriritwa rimwe tu ucoka wogerere.com so ugushera kuria gwa citizenduka.com kana uhuthire WhatsApp na WhatsApp number ni 0710487487 atia WhatsApp number nigetha witie kirio urabatara ni 0710487487 Citizen Duka, your home of discounts. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Utoragio ne ngai ne thacia keito toragia igothinga muno ngai wa Israeli ucio ndiwe uturomboyagia utoragio ne ngai ne thacia keito toragia igothinga muno ngai wa Israeli ucio ndiwe uturomboyagia ukwagira kwagira ndi undu wa thacia nje maundu matiethuka twehoka ngai utare uiru ukwagira kwagira ndi undu wa thacia Jehova ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka ngai utare uiru Ungekenogio neke gukaira Jehova uri thano tugi ngai wa Israeli mato make matire njika ungekenogio neke gukaira Jehova uri thano tugi ngai wa Israeli mato make matire njika ukwagira kwagira ni undu wa thacia Jehova ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka ngai utare uiru ukwagira kwagira ni undu wa thacia Jehova ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka ngai utare uiru Ina muru ni utumaga mundu aremwo ni gweterera ningi ugatuma mundu aremwo gukenerera muturire akona tariwe wombirwe kimenyithia kia mitangiko indi ngai ni mwihokeku twamukaira ni iguaga ndikeje kumenya we ngai ndu yuaga na ndu seragirwo
Nikuona ndonete tawa ikarangi gya na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjiciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjiciragia Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. DJ McGeorge in the mix. Kwevulia na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix.
kwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Yene kwenda gayumanyage igenaga munonewe adone oje gagawega na ukanyenda igosiothe. Nigathira benjaro na iguru reru niharereirio ni Ngai onire Jerusalemu geikuru kata mũhiki ageneirio mũthuriwe yarĩ no kengi mũnene. DJ Mac George in the mix. Igua mũgambo mũnene waimagĩte-inĩ kĩa Ngai gũkiuga gĩikaro kĩa Ngai rĩu kĩ hamwe na andũ ake onire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe yarĩ no kengi mũnene. Ndi Ngai wao ao matũre marĩakwa ndĩngamagiria maithori matigacoka kũrĩra onire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe yarĩ no kengi. Nani mwingine wewe? Ni kwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Ikuona takwe mũndũ ngĩgwatia ndaũ igwĩte naguo ũgĩ wa ndũkongerereka andũ magakĩrĩrĩria kũranwo na Ngai nĩgetha ciugo iria ciaririo ingĩ atĩ andũ nĩ makeninaga na ũgĩ wao. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku waiyũri andũ na roho waganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai ĩno nĩma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku. Ũhoro ũyũ watirwo megirĩrio nĩ kamũtitũ kega gakwĩrithwo nĩ hinga aici macemania no haleluya itharia cia cemania no mwathani aroinĩrwo mũiya wakũhora mũkwĩre no gaitĩrwo thakame na mwaũri ngaitherũ. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku waiyũri andũ na roho waganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai ĩno nĩma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kiuga gĩaku. Jehova wĩna no
Otoya gwatagitene kiambiriria wega wega wakugai ndomeaka wega wega wakugai ndobuthaga wega wega wakunoa kiambiriria wega wega wakugai ndotugaga wega wega wakugai ndodigaga wega wega wakugai ndokuaga wega wega wakunoa kiambiriria wega wega wakugai do gaga, wega wega wakugai, dodi gaga, wega wega wakugai, nukuaga, wega wega wakugai, chambere. Mwabadi kweta, mwabadai, mwabado mama, itoraya madena. Mwabadai, mwabado mama, itoraya madena. Finest, DJ McGeorge Msapiri. Na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Finest, DJ McGeorge Msapiri. Etagwa DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Bash. Mambo safi. Onakono kahuthiku. Na weekend. Kahuthiku weekend. No ti mundu agawisa. No nake. Atu akuruigirira rukaga wega ta githemba kiu. Niroro tugocete wega fiu. Nginya mundu riu ni aigua ta werira mehia. Mehia maria mothe twikite mwathani ni thengio ni kureka tumerire. Na rio wiki ino twitua andu nginya weekend no menye ni gwitua mundu. Tondu gutiuko na mbeca weekend ino tule itangire muno. Ugacoka gucenjia ri iria ya muico ino ni weekend ya ikombe tinie ni andu othe ndagurigwo atiriri ndugukiharirio rutie nditi o rimwe wape uthio gitinda ukiuga ni wakihera i ati ni werira ai ugieterere ugekona mau mangi ugakirira rimwe andu magakuhara wiki no tugukombana twapu tuothe twa ngombo riu ri twamukire matemo atiri undu ungi ni thaa 11 turathira mbere na gucua ngetwa mbui wa githongo handu-ini ha Njuguna wa Irimũ na niĩ njĩtagwo Karũimbo mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra nĩ thaa 11 na ndagĩka ĩmwe Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro.
Maabitha a borithi muciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ mahithũkĩtie njohi cia ibango makĩria ma lita 2,000 itũũra-inĩ rĩa Buruburu ihithĩtwo muciĩ-inĩ ũmwe. Na mũnene wa borithi mwena ũcio Samuel Boit augĩte makunyĩirwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũhakanĩte na muciĩ ũcio kumana na kĩhera kĩũru kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuma kuo. Hamwe na ũguo no arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo makĩendia njohi cia thumu, akiuga thirikari nĩ kũng'ethanĩra nao. Mwandĩki Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Buruburu gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo njohi ĩno ĩhithũkirio mathaa ma mĩaraho nĩ maabitha a borithi. Mũnene wa borithi gũkũ Naikuru Samuel Boit agĩkĩra mũkonde ciĩgiĩ birigiceni ya kũhĩtana na ndamathi ĩno. There was smell all over which led officers to the right house and it was broke into. Unfortunately, the owner of the said house was not present. Upon entering into the house, there were a large consignment of changa stuck in various boxes. The recovered items are approximately over 2,000 liters of changa, and the same is suspected to have been ferried from far end of the Western Kenya, particular Busia. Nĩ njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩringio na ndawa ũgwati ta ethano na gũtiga kĩheri kĩa mbeũ njĩthĩ marĩ igege mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ene ngari arĩa makoretwo makĩhũthĩka kumagaria njohi ĩno makĩheo mũkana mũhiũ nĩ thirikari. I would like to warn the businessmen in the industry of matatu or buses or personal vehicle. I know you are aware of what you are carrying and you cannot assist us to tell or to inform the police to take necessary action. Also, I'm warning you, when you are dealing in such an activity, your days also are numbered. We will catch up very soon. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Buruburu nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa birigiceni ĩno, makiuga kwa ihinda nyũmba ĩno ĩkoretwo ĩrĩ hinge ĩndĩ kĩhera kĩa njohi ĩno gĩacoka gũkunyanĩra biacara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩiniĩ. Hiyo nyumba information ambayo tumepata kutoka kwa ploti ni jamaa mmoja ambaye anafanya kazi mahali ambapo anafanya kazi inajulikana. Tunaelewa he's a guard somewhere. Yeye peke yake ndo anakaa, kwa hivyo anatoka asubuhi na anarudi jioni. So there is a big probability that huu mzigo huo unafika usiku. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Buruburu icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Aikari a Naroko arĩa makoragwo na ciana cina mawathe nĩ morĩtio metĩkĩre gũciandĩkithia na matigage gũcihitha, kuona thirikari ya kaunti ĩyo hamwe na thirikari nene ciĩna kĩgĩna gĩa gũteithia ciana icio. Nĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa makoragwo na mawathe thirikari nene kaunti-inĩ ya Naroko Jackson Tanyak ũheanĩte ũhoro ũcio Tora wa Nyeki wa Mbũgua aratarĩria. Jackson Tanyaki akĩaria thutha wa kũheana wheelchair ici mwena wa Popongi, akiuga kũitha ciana iria irĩ na mawathe nĩ gũcima ihoto ciacio, kuona kũrĩ na kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti na thirikari nene kĩrĩa gĩkoretwo kĩigĩtwo kando gĩa gũteithia ciana ici. Hii ni town ward, waliweza kuomba wheelchair wakipitia mwanadada mmoja. Kuna mtoto ama huyu jana anahitaji wheelchair ili apate kutoka kwa nyumba na apate pia kuhisi movement yake, na nilipoambia governor kwamba inahitajika aliniruhusu nilete mahali hapa hii wheelchair, na watu wa hapa wamepokea na wameshukuru sana, na naambia tu watu waache kuficha watu ambao wako na ulemavu, wapate kujitokeza, watoe watoto wao ambao wako na ulemavu na wale watu wote ambao wako na ulemavu ili tupate kuwasaidia, kwa sababu si hatuna mpaka mahali ya kwenda. Hatusemi tunaenda mahali fulani, hatutaenda mahali fulani. Hii kaunti yote ni yetu sisi sote. Irene Kanyinyi na wa mwana umwe ule wateithĩkire nĩ atũgĩrĩtie gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni kumaririkana. Ni Irene Kanyi, mama ya huyu mtoto ambaye ako hapa, ni mlemavu, na leo nimepata nafasi ama nimekuwa na bahati kwa sababu nimetembelewa na watu kutoka kaunti na wako hapa kuwakilisha governor ambaye amekuwa na moyo wa huruma, akaona ni vizuri peana wheelchairs. Nimeshukuru sana kwa sababu nimesaidika upande huo, na nashukuru governor, naomba Mungu ambariki. Elizabeth Ndunyu nake akiuga onao nimegũthiĩ na mbere kũnyita mbaru governor Patrick Ole Ntutu. Tunashukuru sana governor, ni kwa sababu amefanya msaada hapa kwetu. Sasa hata tukisikia mambo ya kaunti tutakuwa wa kwanza kupiga vigeregere. Ni kwa ajili tumeonja matunda ya kaunti yetu Narok. Bwana Ntutu, Mungu amubariki, na pia huyu kijana yake anayezunguka hapa kutumikia walemavu, awabariki sana, ni kwa sababu wanatutendea kazi mzuri. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Matomo mangĩ kũmamũkĩra ona cia hadathi na njĩra cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Mapilot kwa shabiki.com mathiete na mbere na kwihotanira makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Chieng na natoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yako iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kit kia domo takinyiti miaka 18. Ciuthini gukwire meciria, thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukine ga telefoni BCLB license number PG 0001082. Muremi wa waru, nyanya, boga na mimera ya horticulture. Kampuni ya Green Life Crop Protection Africa nekurehire dawa etagwo Trinity Gold. Dawa ino hoti wa kurigereria na kuhonia mirimo ira yukanagia na riera. Trinity Gold irathimwo na githimi kia grams 50 harĩ lita 20 cia mai. Dawa ino ironekana duka ire gukuhĩrĩirie ya wendia wa dawa cia urimi. Imperial College of Medical and Health Sciences agikoro kioneki giaku ni gutwika murigitani wegatu ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kioneki kiu nginya rĩrĩa ũkahumbo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719-223-223 kana 0111-052-600. Intake ya March no irathi na mbere cukuru-inĩ witũ wa Thika Main Campus na Naikuru Campus. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi.
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Mwajuragia kwataniro ya mundu na Ngai, mekeke meturagia na mundu ni wa methaia, nawe okeku wa Ngai uturaga we murumu, koria mahotanaga atia mundu wa methaia. Rimwe riria Jesu onire mutino wi akue, ithe ruto mahoe mathikagwe magegine, ithe rukuoya nokuo kungituma ngairo, igai ria wega wa Mwathani ndi guku thino, ni hinya wa mahoya tumite ane ogwana, ni hinya wa mahoya ukinyukitha gikinya, irawana ngagire kande mbere ya munyumbi, giukiria maru makwa njukiraga hotanite. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Una tawa Daudi, ale
Musapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Eko kuosha kai wako na digushonoka. Nimaike maria utikire urogitugera. Mutorere-ine wakwa ni ndikariganirwo. Ninyonete ciama nene ona irathimo. Ndutete koraya, akondwara koraya. Mawiko maria waneka ndikariganirwo. Ndikariganirwo. Maria utekeire mutorere-ine wakwa. Kiakosokia kazo ndikariganirwo. Kiakosokia kazo ndikariganirwo. Yetiye malakania. Yekorata nikurika yukura. Amatine oleura kuge. Ukaya akura yetine. Amamaki. Yaligo emwoyo. Emwoyo akura yetine. Amamaki. Alalia na mulapo. Akaiga. Nyekune kiyale. Yedire idye. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Etagwo DJ Mac George Musapiri. Ndakwira umuthi ni mande ndari aratwanura ngima. Umuthi. Mune njiguage na ngoto kwa kireire guku kaigwa ni atwamura kimunju. Rimwe ni igwa gigiuka gikaingira hota. Umuthi titena wira witu wa dati. Riu ri. Maundu ni mathiete wega muno. Nani mwingine wewe? Inda. Twenda kiundu kia muthemba tocio ni agenia he rwimbo ahura ite kuya karwimbo he rwimbo ahura ugite karwimbo ndahota kuiguika tari ndiragoshwo na ni unacokirirwo ringi ni mundu gwitwo Wanja Sali rwa Martin wa Janet utuike Jonathan ani nduike uria ani nduike Daudi Jonathan ndu yari muru uria Jonathan ari muru wa riri Saul ari muru wa Saul na ni amenyire Daudi arenda kuragwo riu agithie akimwira nigetha nake mundu gwitwo Daudi ri ahote gwithara na nyumba ya Saul ndu ni aninirwo yothe ni acokire kinino na Daudi agituika muthamaki na magitura miaka mingi muno riu agicoka agithie gwethaka kuri mundu utigarite nyumba-ine yao Saul ni akorire mundu umwe tu ari mukuru muno yetagwo ni Mefiboshethu Mefiboshethu neho niwe akorire uria waguithitio mwiritu wa wira iwa gigituika wa gukimuoya na agikimuteithia riu rwimbo ruu ri rungenagia tondu rwairitwo riri hindi ya kwari na kimundi gia ithurano ruokite hindi teyo guo na hari andu eri matwaranaga ta riri ta Daudi na Jonathan no mona mokana ta ihanaine makenyua cati ihanaine kiundu kiu gigatuma tugathe Ngai muno magicoka makimena nara Inyono karigwa atiriri karwimbo kandu magikuire ngoro twakinyia uhoro hau tondu imenana riu riari imenana rinene muno kihitania tondu ngwiciria ni gwathire uria gutatanyitwo magicambania ayaya ugiuka kwarituhite riu ndaigua rwimbo riu ndeyuria atiriri rukiinwo hindi yo ni tungiariretire hindi yo twaririte ona rugano rwa Jonathan na Daudi turaihiririe ati muno ati tutonaga hau ni tuonaga ta hena Ngai muingi tuonaga hena Ngai muingi ndekateno karwimbo ri mwana wa muthamaki na bururi uria turatura ri akohana no twirutite maundu maingi muno tumejifunza mambo mengi sana
maundu maya makiria ma uhiki ngeithi anything is possible umuthiri nona ciuraigwo makirumana akorwo ucio nio magakorwo hamwe niguo these things maundu maya these things are not new niguo tuikare tumahete ritho tiri undu ungi one ukune mucio wa tugino tana Inoro FM githaa gigeto gia gucuwa cuwa thoko-ini guikaire atia mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukajirire kumulika mathogora ma irio nyumu thiini wa thoko ya Jamhuri Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria mboco muthemba wa irimu ikunire kilo 90 rĩendio ciringi 7,500, mboco muthemba wa Robins kilo 90 cikendio ciringi 10,000, kamande kilo 1 karendio ciringi 200, thoroko kilo 90 cirendio ciringi 9,000, mboco muthemba wa Gituru kilo 90 cikendio ciringi 9,000, njahĩ kilo 90 cikendio ciringi 6,800, na mboco muthemba wa irimu kilo 90 cikendio ciringi 7,700. Tuingire kaunti-ini ya Kirinyaga Mudukito Johnson Muriithi agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Nyanya ithandũkũ rĩmwe thĩinĩ wa thoko ya Kagio waĩrũmaga kuma ciringi 3,000 nginyagia ciringi 4,000. Naguo mwena wa nguruvani mũcere wa gũthĩo wa Mbicuri kilo ĩmwe rũma ciringi 160, gũkũ naguo mũcere mũthemba wa brown ũkĩendio kilo ĩmwe ciringi 180, naguo mũcere wa kwomboka ũkĩendio kilo ĩmwe ciringi 120. Mũcere wa Mbicuri wa mabuti ũragũrwo kilo ĩmwe ciringi 85, mũcere wa mũcoko wa mabuti ũkĩgũrwo kilo ĩmwe 75, naguo mũcere wa kwomboka wa mabuti ũkĩgũrwo kilo ĩmwe ciringi 60. Naguo gũkũ nĩ thoko-inĩ ya makutano ma Mwea, gũkũ wonjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia indo itiganĩte. Mwakikuma makutano nyendagia ndũma na twendia ndũma 350, ici nene 300, icio ingĩ nene pio 350, na kilo twendia ciringi 100, icio nini tũkendia kilo 50. Bucket ya waru tũrendia ciringi 900, gunia 6,500, kasuku tũkendia ciringi 150. Inoro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Muriithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo ni Inoro FM. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiamo uka ukwari ati omuthi ekiomba ndionagire oma ndire kiomba kora nyire mai maheu acha uthieta bwanake ute ndugutinda ugikira magoti raigurite githuri giothe riu ti Ngai kana ngoma barwarite riwe burwaru ona tiari uronirie githuri arioronirie githuri batirwarite marathio na mbere mĩako yao ora nguka nguria atiriri ciana ici citũ cia airĩtu-rĩ cirathie nyondo injari kamataramenya ngui ĩkoragwo na nyondo 8 nderaraga nja haiya atia ngithe matikũrwara nĩmekũrwara ĩndi heho yoka mũndũ nĩ ekĩre nguo cia ũrugarĩ riũa rĩaka rĩararĩ ĩkĩra cia hũthũ koguo ona waingĩrĩte atĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ ona mbũri-rĩ ndũragio nĩ rũa ĩkũndũ wega kũmenya mahinda andũ mangĩranaga tũgũtinia harĩa mwena ũyũ ndakĩaga kũrora mahinda nĩgũtaũkwo nĩ mahinda ndahingana gĩthiĩ ũnyue mũgwa nũgũ na maĩ mahiũ atĩ nyue nũgũ mũgwa nũgũ tũtinagĩria ngũkũ igĩa thimũra ona ikoanio nire kĩhoma gathere no akorwo naguo ona gathere ti mũno gathere ndoĩ mũno maũndũ macio asa ndĩkwĩraga nĩ mũkũrinũ ũngĩenda kũmenya maũndũ macio wega-rĩ ũrĩa mũthuri wĩtagwo Wanjaũ harĩa Kuu Rivers nĩwe ũheanaga mataro mau ndathiĩ o nĩ akũndugĩra ndawa ũkũinũka wĩ mũhonu Wanjaũ akĩrathimwo nĩ Ngai Wanjaũ ũkĩrĩ na mũgeni mweterere njĩra ũkĩte na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ humbĩrai mĩĩrĩ nĩguo kũhumbũria mwĩrĩ nĩguo gwatũma njikare ũũ nĩ ũguo ĩna gĩthauti kĩega Ke na Ndokoe na Pastor
Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena maundu maingi muno maria gukorwo gitaririo ni Karwimbo Mukurino na Githongo ha tugithii na mbere na gucua tondu ndiramenya tariu andu makirio jamu-ini no akiona umuthi uria aikara umuthi watu Thika Road wamekapata kwina jamu Thika Road iria yuma ho magiuka ri ni ngwiciria ni makundire mwaki rucini tondu wa haho roundabout ya group ya hingwa andu mararora naku aingi marokiro iguru aingi maragerera njira ya iguru urio kurigwo ni gucoka museum aingire mukawa-ini wa Boulevard acokere haria nigetha okia kanyita na riu na hau angicoka angithie ku riu hau no ene tondu haria ungithie gucoka ri bado no mahingire ha Kijabe Street bado no hinge Kijabe Street riu gacira kau ga gutobora nigetha uthiururuke roundabout ni kahinge eni na karia kangi gakuma riu ndirathie kugweta ona kono kahingire hau kianda uguo ngari cia ngara iracoka ku ngari cia ngara either mugere iguru kana mukigere Karioko kana mukigere ri ya guthiururuka museum yothe muingire murutie tauri na rugo rau tha ici ri na tigarori ithukite haria utakinyite Consolata ina rori Westlands within Westlands ina rori hau ndiamenya ni maguru yumanite mothe ina mete yo rau jamu nyitete kuma inbound kana ni guthie na mwena uriku within West okay na wale mekugera mwena wa Bomas haima na Kizaza dakika cigana hau uguo ngiuka ukinya mathaa ma thaa 10 ri no ngahindi yo gikoragwo gikieherio haria ni ndwi wera kuona hau Bomas thiini hena mwako munene muno handitwo hau Bomas kule rugongo Bomas of Kenya haria ugithie ngariria hena mwako munene muno na ndinamenya rutia cia wira iria itari mukonde ikuga he kamutino gekugite ku thiini gatuma mabururuke na mahinga bara mekira mahiga ngomongo ciothe ciuma barabara na makiambiria kugiria mitoka ehituke no ni macoka metikira ni mathaithwo mathaithika no kajamu karia gatiga gathondekwo hau onacio ni njui ni megukunda mwaki tariu jamu kajamu nginya kanini uguo kwina repairs ingi muno bara tariu ni ndirona gabara ria ya procession way mahiga maria mothe makuitwo ri marokire maraigwo hau maria maumire na uguo Kilimani abulio ya kiri nene u ati mahiga macio no marathi na mbere na gukirio thini njino irathi na mbere na guthondekwo nginya kirori gitinga maya manene maya moyaga maguoko kwa mbere na kwa na uku thutha na magakuri nginya itinga rirarengekete guoko guku kwa hambe na gugakuo ni mai makeria kwa madima na masiwe mahurite all over na siwe hurite rikurugo igirathi wakwa no coronge wi bara ni ndirathire riri na kule mwena wa Australia ndirona ithuki irakuitwo ni maito kana irarutitwo na huku eni githuki kinene piu nginya andu makaremwo ni gukieheria bara mari andu aingi biu kimugogo riu gigoka ikaigwo nona ka bara ya uthi uguo na gucoka u riu gakaigwo hau gatagati kimugogo gwatura mbao wega kinene muno ubure onayo ri ni kwendo ikirorwo muno marauga ni kura ringi mamwathani na yakiura ngero irehete andu angirogoni tondu ona riu no tubombo raigua makihura mai na ku especially ya makite me manyumba me basement kinyumba githi uguo we ground floor andu acio monete mwaki ni undu wa bureo inyuite mai kari inyuite mai makundu ku kirogoni ruri okitugwika ati ri tondu ni gwagituika ni ndaigua governor wa Nairobi akiuga horo wa kiria wa kweheria Raiperia andu aria mari hakuhi na Raiperia Grogon iri imwe Grogon kuratuika ni maguthamio matwarwo ndaigua magutwarwo kuri kundu maratwarwo marutwo hau matwarwo na kuu nigetha rũĩ rwa Kĩararame haya acio ni amwe yangiri guguthia ati rutau Kilimani kurarahite niki ni uronire kabara ka Dennis Bridge ni kuri uroria niki na iri ingi yakiria ino ya riri
no itagwo ya Lenana Road ino eri just next na Chaka Road kai mai macio magikua mahiga biu atiriri karwimbo he mundu uragereirie kuhutiria na njira nguhi research ikitwo maratathi moikaine mekitwo na makaigwo ma uria Nairobi uria bataire gukorwo ihana no uria tungikorwo tuingirite njira-ini cia mai no uria tungiehera na indo iria ciothe ingituma mai maria mothe maretahirira matuike ni magia na blockage undu uria ricungiriria riu miihuro teyo urona by the way gutiri kaundu na kamwe kageni na ndirero article ta imwe njega muno na maundu mangi maega muno ma research mega mekitwo ni nginya governor uria wigite-ini kia Nairobi kahinda-ini gaka koguo ri ti maundu ati mangiko mekunene muno na kumenyerwo njira yamo no ni undu wa maundu matiganite maria nie nawe tukumenya Karwimbo na Mark George ri no twage kuona maundu manene megucenjia kana andu acio othe magiakite gukuhi na Riparian ri makimenywa magukigita iguru mbura handu hakura guku ekaura iguru igatahirira mai magathi macio magetahira gwikirwo ngata imwe nene iguru macio magitie gwitanga Nairobi tondu riri andu aya makite Riparian ni ukuona ta magutatika matingitatika no ngiona mengangitie nginya hau twakinya ri ti Karwimbo na wa Githongo makite Riparian tondu riri acio mangiamunyirwo ta thonda we might be no twarie twe ni tukweheria andu Riparian yangaga riothe makite njira-ini ugakora nyumba iria ciahurwo ri no iria iko ihana cia slum iria ciakitwo hau no eno arahingiriria mai nigetha mathie ri ugakora ni etiria makumbe macio ma mai ngirogo ni no kuo Riparian kana nginya guku turi Riparian nginya guku kwina Riparian riu ri ndeugitige kumakio ni mundu urone na obsession ya kindu gigwitwo riri boardroom ndeto cia kura ciariria boardroom ri icio ti ndeto cia kuhahithia andu nacio ni ndeto irabatara giko ukera mundu na ni ukuma haha no kurutira haha ni undu wa gitumi giki na giki we kinya manene manene andu ni makihitagia gwakirwo na andu makiinvest thirikari ndiraria ria gwathuka ni hindi maratengera no ni magikuire already eri thirikari ibatie kubaria kana gwika na nyumba twarie nayo yarie na nyumba ciatua kuhurwo onaga ciegekwo kona yegekwo guo mukionaga utari itheru ikegekwo kona yathekekagwa ikiri Riparian ona cio ri but all in all no athigiriria ri kore no ya mundu Nairobi no ona kono mabe meherio gikori angeba meherie gikono kwagagire tondu riu nakio giko kiu no kirakiburoko kundu ona he mundu wanjirire undu wa o mundu ucio ndiraragia nake ri anjirire no undu uria wari wa bata muno ngiekirwo ndagika teyo ri ithenya-ini ria kwaria maundu maya mangi maingi tutindite tukiaria ngetengerirwo na haria Karioko gucario rurigi rwa yeru ruhingo mwena uria na mwena uria ngari ciro mutigwe ciage kuingira kuria kiria wari munene muno ungiekirwo ihinda riu rutiga maundu maya mangi mothe uregwo tukiaria manene karurigi ni kari kaiganu kugiririria mioyo iganona na property ciganona guthukanga no tondu onako gatia gitindaniriirwo ri ugukienda guthia atia tukiuga Ngai ari ogiti-ini niguo na aria me jamu-ini tuikaranie mucio wotugi no tana nduri wa kwagira kaundu kega tariu ni uratengerania muno na murimi no kenda kumenyithania na kambuni iria mangiteithania tariu twi kuria kwa Eurochem ndui maundu ni mega mundu gwitwo Karwimbo kuu murimi ni murore biu mwena-ini wigie bataraitha ri ni Eurochem ni mokite na magathondeka bataraitha njega muno ndo ya mburugutu ya kunina cumbi tiri-ini kana ururu uria tugaga wi tiri-ini uria uthukagia kindu gitagwo pH ya tiri koguo riu bataraitha ino iretwo Biohumax igoke ria guthondeka pH ya tiri icoke uria yagiriire nigetha irio ciaku ikaimagia wona wacihanda kuria mugunda-ini waku neno inoragia tiri migunda-ini yothe ya arimi a Kenya koguo tiga kumenaga aku kiuga kwanyu ni runguri-ini ni kundu gutari kindu kingikura tageria kuhuthira Biohumax na wonekana maundu maku ni meguka wega ona wenda tukania na thumu wa ng'ombe na nguku na bataraitha iria ingi ciothe urenda ukorwo ukihuthira nigetha mumera waku ukagucia mborera kana kindu gigwitwo thumu na njira iria yagiriire nona
kilo 1 nginya 2 uguo cia Biohimax na muhuko mwa wa kilo 50 cia bataraitha ĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩhũthĩra nĩ njiganu kweheria ũrũrũ ũcio ũkoragwo kũrĩa tĩri-inĩ. Eurochem matigĩũkĩte ona Biohimax ĩrĩ wike, nĩ mokĩte nginya magakũrehera calcium magnitrate, ĩno nayo ĩkoragwo ĩrĩ folia na ĩna calcium na magnesium. Nĩkĩ gĩatũma ngũrora calcium na magnesium? To nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, nyanya ciaku ithuĩ kana nĩ ciatuĩka nĩ ciagĩa na mathĩna ma end rot, blossom end rot, hau nĩho mathĩna maku mothe makoragwo maimĩte, wagi wa calcium, wagi wa magnesium. Icio nĩ mineral cia goro mũno rĩrĩa ci tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakũria mĩmera yaku, na hĩndĩ ĩrĩa mũmera wakũra ũnorereirwo nĩ calcium na magnesium ya kũigana, ona watuĩka wa kũgethwo ndũthiaga ũgĩthũkangaga, ũhoro wa kũbutha ũikare kũraya mũno. Na nĩkĩo ũrona andũ nĩ mohĩgire ũtaramu menaguo rĩu, mamenyana na andũ ta Eurochem, mamenya kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo calcium magnitrate, nĩ maragetha nyanya wamĩiga gwaku nĩ rahota gũikaikara, ti kũmĩiga ĩgathũka oro na ihenya. Na tondũ mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ ũkwenda ũgĩe na ngumo ya mũthemba ta ũcio, ũrĩmaga nyanya njega ona mũndũ agũra ndathiaga hathara rĩ, rĩu ndũgĩthiĩ ũkorwo ũkĩmĩbangĩte na calcium magnitrate nĩgetha yeherie wagi wacio ũrĩa ũtũmaga mathĩna macio ma kũbutha na ihenya moneke. Na namba ya Eurochem ĩho, ona wathiĩ Agrovet nĩ ũngĩmoria no makũhe, na ndawa icio no makwenderie, bataraitha icio no makwenderie, na ũngĩenda kũmoria kĩũria mena namba 0723 326 515 na no harĩ na 0725 666 856. Oho nayo Eurochem nĩ tũreheire ndawa ĩngĩ njega mũno ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri na ndengũ hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkia kũmera. Ndawa ĩno ti ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo Mr Bean Plus. Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ hĩndĩ ĩrĩa irĩkĩtie kũmera. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku wa mboco, wa ndengũ, wa soya beans, ona wa mĩciri. Ũkũmĩhũthĩra atĩa? Ũkũhũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩyo ĩrĩ na mathangũ matatũ. Ũguo ndũkareke iraihe mũno, no na ningĩ ndũkae gũcihũra hĩndĩ ĩrĩa itarĩ iraumĩra, nĩgetha ĩhote gũgũteithia o ũrĩa we ũrenda. Ndawa ĩrĩa njega mũno ya kũrĩmĩra mboco na ndengũ na mĩciri ona soya beans ĩtagwo Mr Bean Plus. Oho Eurochem mena ndawa njerũ ya kũraga tũgunyũ ĩgwĩtwo Scavenger. Scavenger ĩninaga tũgunyũ tuothe. Ũũ nĩ kuga Scavenger nĩ kĩndũ ta hiti ũguo, nĩ ũĩ hiti yagĩtua kũrĩa ĩthũgũnaga ĩgathũgũna nginya ĩkanina kĩndũ gĩothe. Ĩno nayo rĩu ĩretwo Scavenger nĩ njega mũno kũngĩkorwo atĩ we mũrĩmi mũgũnda-inĩ waku ũngĩkorwo wĩna tũgunyũ ta Tuta absoluta, Diamond backmoth, leaf miners, fall armyworms, thuraku, dinoho na red spider mites. Ũkũhũthĩra ndawa ĩtagwo Scavenger. Mũrĩmi hũthĩra Scavenger mĩmera-inĩ yothe kũraga tũgunyũ tuothe tũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ kũu na nĩ tũrananga mĩmera yaku. Scavenger ĩhana hiti tondũ ĩninaga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Na to nĩ njũĩ wĩ mũrĩmi woma nĩ ũkũrĩma mbembe no rĩme ngano na gĩtũngũrũ nĩ ũkũrĩma rĩ, ona tũtikwenda tũgũtige ũguo, tũtakũmenyithanĩtie we mũrĩmi wa mbembe na Tinga Top. Ĩno ĩkoragwo ĩkĩrĩmĩra mbembe rĩrĩa ciĩmerete, na hatirĩ ũndũ ta nganjaria rĩothe rĩrĩa rĩninaga mbembe na rĩrĩa rĩhanaine na mbembe ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, maramata na ria rĩothe rĩa mathangũ mariĩ rĩkagĩrwo Tinga Top. Maũndũ marĩo magathirĩra o hau, tondũ rĩu nĩrĩo icembe rĩa gũkorwo rĩkĩrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo maria ma mĩthemba ta ĩyo. Eurochem mena ndawa ĩngĩ ĩtagwo Tinga 380 SC Ordinary, onayo no ĩkoragwo ĩkĩrĩmĩra mbembe, koguo ũngĩthiĩ wenderie yo hatirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩgiria mbembe ciaku ciũke wega na ria riume mũgũnda-inĩ. Twakinya nĩ gĩtũngũrũ thiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Onio Clean, nĩgetha tũrĩmĩre gĩtũngũrũ gĩikare gĩthereirwo wega, gĩkũre gĩkĩre, na no amenya gĩtũngũrũ rĩa gĩkoragwo gĩkĩega kwanja kĩhurahurĩirio hanini ũguo nĩ kiumaga gĩtũngũrũ gĩtungu gĩkwendeka na njĩra hũthũ. Mũrĩmi wa ngano Sure Bet Super onayo ĩkũrĩmĩra ngano yaku ĩtigũkũranĩra na thawani na ria rĩrĩa rĩngĩ rĩkoragwo rĩkĩrĩ kuo, ngano yaku ĩgakorwo ĩrĩ njega. Ndawa ici cia Agrovet nĩ hau hanyu, o yo kwanja hakuhĩ nawe nĩ ũkuona ndawa icio. Karuboni no thome namba na ihenya mũno ĩtamĩcokere tafadhali. Namba ya Eurochem ĩrĩa ũngĩmahũrĩra nĩgetha ũmenye makĩria megiĩ ndawa ici kana ona bataraitha, ũkũhũra 0723 326 515. Nĩngũcokera 0723 326 515. Oneno ĩngĩ no ya kũrĩa kwa Eurochem, onayo no ũhũre mĩandĩke 0725 666 856. Atĩa 0725 666 856.
6 waria na andu a Eurochem na kiuria kiria giothe ungikorwo nakio kana uteithio wothe ungienda kuma kwa Eurochem ni maguguteithiria hau namba-ini iyo. Turacoka he DJ Mark George hatari kuria maregu na tugicokaga hori he mundu retwo Jane Nyambura wa Maningo. Jane ni orite na agire kuma muthenya wa Sunday atariki 8 uyu weta 2026 mathaini ma thaa mugwanja uguo ri niguo nekire akiuma kwao kuria mwena wa Jerusalem Estate arorete kundu gugwitwo Njiro. Ekirite nguo ya blue na ni dress na agakorwo agikira kindu gigwitwo iratu cia sport cia buraki. Angikowe na riboti yo yothe ya Jane Nyambura wa Maningo kana Jane ukoni uratuigwa andu anyu ni maramucaria andu aku ni maragucaria na no twende tukorwo makihererwo ni thina ucio maundu maria mangi mothe ni mokaga mandu makagia giikaro makaraniria maundu magoka memega. Namba iri ingihurwo ni 0701 067 148 kana 0724 470 195. Nyambura gikoni uratuigwa araniria na andu anyu agikoi na riboti yothe igie Nyambura maundu ni maingi itikira kwaraniria na andu acio ngoro cio icokwo ni thayo. Mark George, Inoros finest DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros finest DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Gai wa Danieli, Gai wa Israeli, uyu mautanira, akimaruirira, aigwite kiriro, akona maithori, yarakirete na oru, natigutua ciumu, arendaga wonoria thocito, sigeka cerutira, gioka kumanina, tatana maigwereda, tiria ngoria itore na papa, tiria ngoria itore na dadi, tiria ngoria itore na papa, tiria ngoria Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix.
Kereo, Omana, Deliria Tagodaita, Tikora Sisi, Toto Gigi, Keronewe, and Mobi, Tureke, Natonule, Elainea, Kukarosita, Yanai. Inoros Finest, DJ McGeorge Msafiri. Nani mwingine wewe? Itasobe ikeyadena siakegire ndioti waku nagotire kedwana demwe yakegire babatoe ukwambararia nagose ukoguye kwinidisive etwaria kuremenyeke nimawiko maria utekeire Kore na furori godataruma Furori oria veru kwirirageria Furori oria veru twaturaga Twarikia kuotana bara cia thino Isonyitana guoko kinye furori Furori oria wathire guthondekera Wagika waigire niukanjiira Induke bitu kwega thietaruruke Kuria Ngai ondutete ni kurayama gacoka ngaririkana ikero iria wanangiria ngaganguma na ugaci igocokereria riwe kĩndũ ndiarĩ ndiarĩ mũndũ ngĩanyendire nĩ kũnyoka nĩwe ũhumbĩte riri nokahe gwĩtĩkĩrĩko gatũmage kĩndũ gĩakwa ona ningĩ ũkandeithia ngaririkana kũrĩa Ngai ondutĩte nĩ kũrayama gacoka ngaririkana ikero iria wanangiria ngaganguma na ũgaci igocokereria rĩwe ĩnĩ rũgendo rũraya maũkinya nginyĩte ona rũritũ nyabatona mĩikũrũko ingĩcano tende rũtiganĩwe niĩ ndingĩkinyĩte haha nginyĩte ngaririkana kũrĩa Ngai ondutĩte nĩ kũrayama gacoka ngaririkana ikero iria wanangiria ngaganguma na ũgaci igocokereria rĩwe Inoros Finest, DJ McGeorge Msafiri. Watani kahoya uhe kimera Ngai takoya papa uhe mageta Watani kahoya uhe kimera Ngai takoya papa uhe mageta Kana hata muno thutha wa thikũ gaturu gagoka gagaciũmbũria mũgũnda mũgima niĩ ngakiumĩra itarĩ na magetha ũigwĩka atĩa Wathani ndahoya uhe kĩmera Ngai ndakuhoya papa uhe magetha Wathani ndahoya uhe kĩmera Ngai ndakuhoya papa uhe magetha gagũkua ngoro mahanda makinya ngakĩhanda rĩngĩ na kĩo kĩnene o rĩrĩ ciamera ngagĩa mwĩhoko riũa rĩgakana kahana itũngũrũ mũgũnda mũgima ũigwĩka atĩa ndirikana Ngai baba ũhe kĩmera Wathani ndahoya ũhe kĩmera Ngai ndakuhoya papa ũhe magetha Wathani ndahoya ũhe kĩmera nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. DJ McGeorge in the mix.
DJ Mark George in the mix. Mark George ni manage niki? Manage nyona atalima problem. Ma problem. Ali ni bowe dalira kwa tele. Twana tutu tuhana mwendete mukuri ninyue mwe manage make manganera tanjata aya yake wali no magathakara manage make riu urenda kuga ati macio ni ma problem make ni hari manage George na Minega. We urauga Minega. We urari oro wa Minega. Minega. Ni ma problem. Minega. Ni kuri Mindiga. Mindiga. Mindiga ni niki? Ndiraigua. Ndiraigua Mindiga. Okay, rasta citagwo tena ikuyu. Rasta. Yo rasta. Acha. Rasta citagwo Mindiga. Mindiga. Rasta. Rasta nicio citagwo Mindiga. Ungiona mundu wina rasta ta Covenant ni ari Mindiga. Kidora torae. Niguo ni Mindiga. Ndakuheneti. Riu maikaranie na njugu na kiheni riu nginya ni riu nginya ukimwira ma Juguna atagakiona muoyo atacenjia na to muoyo atakona atacenjia ni akahia Juguna ndakona muoyo atacenjia ni twaraga njamba ino nginya ukamiguira thokaiga ui riu na imagine George athiete kwigeta na uria arutitwo ni Juguna ngai andu mangi muno andu mangirigo ui no cio wauga uguo Mark George tiga ngui ni kingi uri warithia kurithia nyau aya ngui na nyau icio ni pet ni ki uri warithia oicigire okay ni uri wathi ruru ruru niko ruru niko ni tugutwara mburi kiria okay for a walk for a walk eka twina uguku na ng'ombe eka riu twina ke guku utatigana atu ndwara ngui for a walk uguo hindi yo semanagia na mburi bara ni for a walk mburi twara go for a walk Ndĩ mugunda. Ode na ciakwa nĩ igĩaneana igĩthiĩ for a walk. Nĩgetha in their lifetime Sugar we went for a walk. Nĩleona mũthuri aumagarĩtie mbũri nyingĩ uga athiĩ walk. Ũrĩa twaraga atĩ ngui yaku. Tata gũthiĩ for a walk. Ora nginya ure. Katugerie tuone kana Mark George nĩ ekũnyita ũhoro wa Mark George. Eria rĩrĩ rĩretoka gũrũka muona mũhĩa wa ngoma nĩ ũciũĩ. Ati mũhĩa wa ngoma? Okay, ueria ririku? Ria. Ria ni weed. Na uge na Gikuyu. Jegeni ni kire? Ni weed. Jegeni. Iyo ni ojo. Okay. Gothe. Ti gotha, gothe. Azoro anakinya ure. Netuthie kwa Eurocamp tuheo riri mundu gwitoka rwimbo. Clean Sheet GS na Weedless 480SL ici cia riri niria cietagwo non-selective herbicides. Uguo ni kuga ni gucinaria riothe hatari gucagura nginya riu riothe turagweta haha na riria we ui tutaragweta. Clean Sheet GS na Weedless 480SL ici thondeketwo kuma kuria kwa Eurocamp na igakorwo ikiruta kawira kahinyu itegucaguraria o riothe na ni ithondeketwo na kindu gino retwo Clean Sheet GS ni ithondeketwo na kindu gwitwo glufosinate ammonium nayo Weedless igathondekwo na glyphosate. Uguo ni kuga ria ria nyeki mucege thangari dabibi mukengeria terere ngothe yote na fagia. Twina dawa ingĩ njega muno haha neno ti dawa ati ya kuraga kana ya kurimira ino nayo ni fertilizer muthemba wa folia. Ririkana waigua fertilizer iretwo folia ukamenya ino ni ya gwikira hindi iria mimera irikitie kumera muno ikiragwo mathangu-ini ma mumera. Fertilizer iyo itagwo Nitroqueen 40. Nitroqueen 40 ino ni folia ikoragwo na very high nitrogen. In fact ni ya 40%, kuga ni thondeketwo wega na ikiro ikarorwo wega muno. Ino Nitroqueen iheaga mimera tuirio twega na igateithia mumera ucio ukorwo na vegetative growth. Vegetative growth ni mumera uyu ukuraga na guku iguru, igacoka na guku iguru bai na guku iguru ndirauga mathangu na shuti ciaguo o hamwe na rangi mwega muno wa green kuri mathangu ma mumera
oho Eurochem magacoka magakurehera Borozinc na Flower Girl. Ici nacio cierĩ ni flowering hormones cia guteithia mumera kuruta kiro kiingi muno, na wona wari mumera o uria wina kiro kiingi muno, akorwo ni mumera wa matunda kana mumera urabatara mbegu, ucio mumera hindi iria waruta kiro kiingi na mumagetha ukamenya ni makiingiha. Nikio riu Eurochem magakurehera Borozinc na Flower Girl. Ukuhuthira Borozinc na Flower Girl nigetha ugitire flowers abortion. Flowers abortion ni kuga ati mumera no uite mahua. Uguo riu nigetha ndukae guita mahua na uite na tubegu turia ungikorwo ni tuo we utanyite gukagetha, ni wega ukahuthira Borozinc na ukahuthira Flower Girl. Oho Eurochem mena Professor K. Professor K eno ni finisher folia iria ina high potassium. In fact ino high potassium uraigwa ni ya 44%. Professor K ni ya kuongerera murio mushamo na urito wa maciaro ma mimera yothe. Professor K ni ya kwiruithia matunda wega maria tugaga ati ni uniform ripening. Ti matunda mamwe urona mumera umwe ni warutire kiro no kigia matunda ta kiro. Uguo maria makirua maya mangiona matire mararikia kuma matunda maku makorwo na kindu gitagwo uniform ripening kuri mimera yothe iria iciaraga matunda. Na tutikuma kwa Eurochem na ihenya tondu ni turathondeka kindu gigwitwo mahuti, ona noho turokira tukaiga atiriri matingigithondeka icio ciothe mage gukorwo magituthondekera kindu gigwitwo miri, na nikio turenda kumenya guku kwa Eurochem ri mena ki ni undu wa gutigirira miri ni miegoro nayo ni ragucia tiri-ini na njira iria yagiriire. Kwina Roots Doctor na no makiri nengiretwo Hot Cake Folia, ona ici no fertilizer cia folia. Oguo neta kuge no tweta Roots Doctor folia ithondeketwo na hormones igwitwo auxins na ni kuri ingetagwo cytokinins. Ici ni cia kuhe miri hinya na guthondeka tucwire kana tunyamu turia tukorwo tumiri turia tukoragwo tucomokete uguo tucwire tunini nigetha igakorwo ikioya irio wega igakinengereria mumera waku. Hari na Hot Cake Folia ino nayo ithondeketwo na thiete kahungirwo minerals kuma kuria iria-ini, igathondekwo na minerals makiria ma 90, igacoka ikahuthirirwo kindu igwitwo NPK yo tore tukoragwo tukimihuthira miri-ini itu nigetha ikongerera thuna na mathangu, na ici igatuma mahua na matunda matigatuike ni maitika. Roots Doctor na Hot Cake Folia ni itumaga mimera igakorwo na dollar green color, noguo nita kuga ni kurura weriwa guikaire atia mimera yaku iri koragwo iri miruru. Ndugeciria uhoro wa Roots Doctor na Hot Cake Folia uhoro-ini wigie matunda, uhoro-ini wigie mboga, cereals, kahua, meloni na indo cia muthemba ta ucio no cikuongerera nginyanagia urito na to kurura na to miri miega, ona nginya cama ni gukorwo na mumera waku ni ukugia cama. Ni githimo atiriri mils 50 ri na mutungi umwe wa lita 20 kana bobo ya lita 20 ri ikiri njega itukanitio guo cia kindu igwitwo Roots Doctor na Hot Cake Folia. Oh yes, ndacothiririo guo ri ndirona kuri na ingi igwitwa Eurofin na nituguka nigetha tukorwo tugitariria murimi makiria tondu ithui tukenaga hindi iria murimi aragetha magetha mega agekira mbeca muhuko, ona ithui na guku tutari magatuka kihuna. No kwa ihinda riri ri ndirona thinacara ni rikitie kwihanda na ikarugama na dakika moja nigetha twambe tuthio mwena urio ngi wa mundu gwitwe Jeff Munga nigetha twambe twamukire matemo ma mohoro. Tukwenda kiuge mathaari nimo macio tuga mathinacara na mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare Hwaine, Inoro hwaine. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Ahuri biacara thoko-ini ya Toi mwena wa Kibera guku Nairobi no hathara maratara thutha wa biacara ciao kuheana mwaki kiroko kia umuthi. Onjoria cio maugite mwaki ucio tuthukire kibanda-ini kimwe na watamba na ihenya muno kuona ibanda ciao ni ikuhaniriirie kura ningi maugite maabitha ruhonge rwa kuhurana na miaki ni moire ihinda iraya mangigakinya kuhurana na mwaki ucio. Mwandĩki Mathenge wa Ngatia ni aratariria.
thaa 2 umuthi thoko-inĩ ya Toy Market ĩrĩa ĩkoragwo Gĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi. Kuma na mwaki munene makiria uria utigire ahuri biashara makiria 500 magitara hadhara nene muno makiria rĩrĩa aingĩ ao ni endia nguo cia mitumba. Hii moto ilianza asubuhi, vijana wameng'ang'ana wanazima hii moto, alafu mnakuja mnatuletea zima moto, waleta maji kidogo. Kuringana na Festus Simon niaugite kurari na nutithi ya thikũ 7 cia gukorwo meherete thoko-inĩ ino, no thikũ ici itanathira marokirwo ni mwaki uyu. Ni Grab wanasema walipewa notice watu wahame waingie kwa hiyo soko yenye inajengwa hapo mpya, tuwaingie huko watoke kwa barabara. Hiyo ndio shida. Mwaki uyu ni utabire na ihenya kuria uhihirie indo ciao iria ciuma thĩinĩ wa ibanda ici, rĩrĩa ikaria gũkũ magĩtetia maabitha kuhoria mwaki makiuga makiria ngari 5 cia kũrũa na mwaki nĩ igwĩkinyĩtie ĩndĩ itiuma na maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmire mwaki uyu gũtamba na ihenya na gũthũkangia indo icio. Tumezima moto imefika nusu, ndo naleta zima moto. Zima moto inakuja na gari, sijui maji iko kuota, hakuna hata maji mezimu hapo, sijui sindo tumezima hii moto yote mpaka hapa mali tumefika. Aikari rĩu maratetia thirikari makiuga nĩgwĩte wĩra-inĩ wayo wa kũmateithĩrĩria mogwati-inĩ ta maya. Hakuna mheshimiwa yote amekuja hapa kuja hata kuambia watu poleni, hakuna. Na wote ni sisi tuliwachagua, na wote sisi ndio tuliweka kwa hii nini, tuliweka kwa hizi viti, tukiwa najua vitu kama hizi watakuwa wanakuja kutusaidia. Maafitha borithi nĩ maugĩte ũthuthuria wa kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere hamwe na gũkũrana arĩa manyitire itemi rĩa ũici thĩinĩ wa Audrey Mall rĩrĩa mwaki ũyũ ũkũhoragio. Ngĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Arĩmi kuma matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahĩmbĩirie ũrĩithia wa mbũri cia iria makiuga marenda kũgarũrĩra ũrĩmi ũrĩa makoretwo makĩrĩma. Oni thutha thirikari ya kaunti yo kwambĩka mĩhang'o ya ũheani wa mbũri cia iria kũrĩ arĩmi arĩa marĩ ikundi-inĩ ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ona gũtuĩka ũrĩmi wa mbũri cia iria ndũkoretwo gwĩkĩrĩirwo mũno icigo itiganĩte cia Nyandarua, arĩmi kuma wodi ya Shamata rĩu marũthĩrĩirie ũrĩmi ũyũ na nyota mũnene kuona waya kũmahe umithio makĩria. Thutha wa gũthomithio ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, thirikari ya Nyandarua rĩu nĩ ĩratwarithia na mbere mũbango wa kũhe arĩmi mbũri ici cia iria ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgarũrĩra na gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu. Mbũri ici nĩ igũtũteithia na ũteithio ũmwe mũnene mũno, nĩ tondũ nginya karia nĩ tũrĩnyuaga, ta ithuakorwo Ngai nĩ atũmenyerera mũno na njĩra nene, na nĩ irĩtũteithagia na ũndũ wa kũnyua iria, ona no tũthomithie ciana tondũ ĩngĩciara mũndũ no endie tũbũri na tũtuĩke wa gũtũteithia. Tũkuongerera tondũ ona iria rĩu rĩngĩtuĩka nĩ rĩonaga andũ a gũtũgũrĩra rĩ, no ũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno mwena witũ. Demand ya iria rĩa mbũri igũrũ mũno kwa ihinda rĩrĩ iria rĩa mbũri nĩ ciringi 180 na gũkũ gwitũ Shamata nĩ kũndũ very productive, na ũguo nĩ kuga ũhoro wa mĩrĩre ya mbũri ĩyo nĩ gũkorwo ĩ njega mũno tondũ irio cirĩkĩagaga na nĩ tũkũhota gũcituĩra. MCA wa wodi ĩno Ruben Gĩtaũ augĩte arĩmi maranyitithanio ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na motungata ta maya, oro hamwe na kũmateithia gũthugunda thothaitĩ iria marĩhũthagĩra gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra nyingĩ cia thirikari. Ti mbũri o ũguo tondũ mbũri nĩ mĩthemba mĩingĩ, no ĩno nĩ ya iria, nĩ ũgatũrehera nginya mũrĩmi mũnini ũrĩa ũtangĩhota kwĩgũrĩra ng'ombe akorwo na karia ka angĩnyua, na nĩgetha aciarithania mbũri icio nĩ igacoka imũhe mbeca thutha-inĩ tondũ mbũri ona nĩ iciaraga na mahatha merĩ ona matatũ, koguo mũndũ ũcio mũnini nĩ agakorwo akĩoya nake. Tũthiĩ na mbere ũhoro wa marketing, nĩ tũthondekete gĩkundi kĩretwo Nyandarua Dairy Goods Association kĩrĩa gĩgũcoka kĩnyitane na gĩkundi kĩa National Dairy Goods Association, that is DGAK, nĩgetha tũhote kũmarket mbũri ici. Mbũri nĩ ciaranaga na ihenya mũno, thĩinĩ wa mwaka ũmwe na nuthu mbũri ĩkoragwo ĩciarĩte maita merĩ, na nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩgaciara nginya mahatha, ona nĩ ĩgũciara tũbũri tũtatũ, ũguo nĩ kuga arĩmi aya nĩ megũkorwo na mbũri nyingĩ mũno. Nĩ njĩrĩtwo ndĩkaige wega, ndĩgakĩire wega, na ngakĩhe mahuti o wega, na ndĩkamenyerere wega, no na ndona karĩ na kasoro ngeta veterinary. Arĩmi arĩa magunĩkĩte kuma matũra ma Pesi, Simbara na mangĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ mekũgĩa na umithio makĩria, amu kumanagia na moritũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera, ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ngiriboti Inooro FM kuma Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Njorua ya mahenya ma ngari cia safari rally gũkũ bũrũri-inĩ Eric Njiro nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwanĩrĩra atĩ honge kĩũmbe nĩcio cigakorwo cigĩtabania mahenya maya ma ngari mwaka ũkĩte. Njiro augĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩgatũma mahenya maya makorwo marĩ manene ona makĩria. Safari is unique, just like His Excellency the President said, and it's good that he has given it to the private sector so that it can be moved up to the next step level. And one of those step levels is to sell the merchandise. The people wearing the merchandise for Safari, caps, the t-shirts. There was none. There was nothing, none of that. And it needs now, from my experience and point of view, today is Sunday. Yes. It needs to start on Tuesday. Oho, Njiro augĩte ngari cia mahenya maya cirakorwo na tekinoronjĩ cia kĩrĩu hamwe na cuma nyũmũ gũkĩra ngari cia nahau kabere, ũndũ ũrĩa ũrahe matereba ũgitĩri wa kĩrathi kĩa igũrũ. I think the cars of today now, the roll cage is the one now which has been really built so well, because during that time, you know, we lost a few drivers with our roll cage. Okay. But since this new group of cars came in, they concentrated more on the roll cage. When you go in there, you are hooked up, and even if you roll 6-7 times, everything is destroyed, the engine, all the other things. But the cage where you are sitting in is so strong. Yeah. The engineering behind that has become so incredible. Nakĩo kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Asia kiugĩte bũrũri wa Iran nĩ ũkanyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka ũyũ na iria cigakorwo cigĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Windsor Paul John na ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ augĩte kũringana na ũrĩa moĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũbango wa Iran nĩ gũthaka thĩinĩ wa World Cup mwaka ũyũ. Gũkoretwo na wagagu wa kana Iran nĩgakorwo ĩkĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa President wa Amerika Donald Trump kuga ndarĩ na ũma kana ugitĩri wa athaki a Iran nĩ ũgakorwo ho. Na muthia muthaki wa tene wa kirabu kia Manchester United Roy Keane augite Michael Carrick ndabatie gutongoria kirabu kia Manchester United. Keane augite Carrick ndari na umenyo wa kuigana wa gutongoria kirabu giki ona thengia ya guteithĩrĩria United gucoka thĩinĩ wa top 4. Kwa ihinda rĩrĩ Manchester United mena baithatu na pointi 54, pointi 7 thutha wa Manchester City rĩrĩ gutigarĩte ngucanio 8 tu ligi ya EPL kinye muthia kimera giki. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mani mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bunge ya bũrũri nĩ yanĩrĩire mĩhang'o ya kwambĩrĩria cikaro cia kuoya maoni ma mũingĩ megiĩ nyongerera ya bajeti ya mũigana wa ciringi birioni 185.8 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Karani wa bunge ya bũrũri Samuel Njoroge augĩte ndeto ĩno nĩ twarĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti nĩguo ĩthũrimwo. Mamwe ma mendekithia macio maratanya nyongerera ya mĩcara, tabarĩra cia ũthii wa na mbere na tabarĩra cia kũrũgamĩrĩrwo nĩ honge ingĩ, hamwe na gũthũrima ũngania wa igoti na ũrĩa rĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Rĩu mũingĩ wĩna nginya tarĩki 19 mweri ũyũ wetatũ mwaka ũyũ makorwo marutĩte maoni mao gwĩ kamĩtĩ ĩyo. Ngorono ya wonjoria. Anyitĩmi thĩinĩ wa rũhonge rwa mĩkawa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru mathigatĩte thirikari kuongerera ihinda rĩa ngari cia mahenya cia safari rally gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria na metha itũ ya ngorono ya wonjoria maugĩte rũhonge rwa mĩkawa na wonjoria nĩrũkoretwo rũkĩgunĩka makĩria kuma na mahenya macio kuma mwaka wa 2021. Thĩinĩ wa mwaka wa 2021 na 2022 mahenya macio macongĩire ciringi birioni 38 kwĩ ũtonga wa bũrũri, gũkũ nĩguo mwaka wa 2024 na 2025 rũgĩcangĩra ciringi birioni 3 harĩ ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mawĩra 24,000. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Tourism Board nĩwe June Chepkemei augĩte mahenya macio nĩ makoretwo makĩiga bũrũri wa Kenya mbere ya ũthiũ wa thĩ yothe. Na macino matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Iyukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ, nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu
marika merimo wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikuyu oi unjiraga ati mundurume ndoragio wi mwega ungemuria tondu mutikire undu mungicira nake niguo kwanyu gwakirwo atia gwitu tie nau no kariwa karia gekuo awa ari hau ariho ndena uru andu tonginya makiorera kuringana na bururi ugikaire niguo uyu ri wikarire uguo utakiena waku gwika atia tondu uikaraga uria kuhana na bururi ti mugate ati ni ugithie gwetha ungi muthuri ti kugia rio hau na mutumia wake ti Beri ni ndamageithia muno majira ngoithie kaingi na ndikuga muno ni nguthie ndiramenya ni atia riu we ni tuku muthenya no urikia na ni tuku uringiririo kie no urikinya tu oka riu ri hari mundu wina kiuria na kiuria gitugucokia muno aranjira ni turigite kuoria horo wa muiretu uria mukuru ndakagararwo uhoro wa gutinia kiande ri na kuguraria ri ni tofauti ni magongona tofauti ni tofauti niki gikukira gire uri agikuwa riu ri andu kamamene ri ni marahana ta mekwa kuguraria no kugutinia kiande na niä ndiuga må ndå å cio ndoi na ndä koiga tondå kå rä a aruä kä ndiariku na å rä a wamå tonyire ndå gä ra ndiå ingä å rä a rä rä ndiä wakinyä tie ngå gå tå kana mbå gå nginya koguo he andå ngiciuna rå komo itangä tirania nake ändä gä kå yå kä o gä kå yå ta gä kå yå kä gä kå yå kano gä kå yå kano rä nä kå rä mwatä na harika na nä kå rä gä tä thä kana thenge ya gitithi ira etagwo thenge ya tiri ni andu a mwena wa Nyeri kana awire ni andu a mwena wa Kiambu no we wega tuoritwo igeni na o gikuyu-ini gitu Benjamin ri ni kuri na kuguraria niguo na ni kuri na gutinia kiande riu gutinia kiande ri ni igongona riarie na ithaka ria kurangirithia uthoni waku ati we no twarite mirongo na ni uneirwo miti wega riu ningi o we ri bago gola bao gikone wikite kundu kuriku kundu guku riu we ndukihana mukombi mutumia ucio ni waku wagitikirio tinie ki kiande kana wahore kiande kuringana na mugukiaria kukwanyu na nä gå kania andå kuoya kairitu ka må rå wa må tumia å cio atä tondå cio we nä akuire ahå ra kä andä å guo kaneo ka ndarä ho o guo kå hana ndå gatue atä ndarä ho atiagä te må iru ongä rangä ra rä u rä angä korwo nä kå guraria nä ithe wa må irĩtu wakinyaga handå akona indo iria arä te cia Benjamin akiuga nä ngå gurarä ria muthuri uriku tiwe ukiogurarie acha ni ithe wa muiritu wa ati kana oguraririe mukaguo ndungihota kugurariria mukaguo abana no oguraririe mwariguo indo iria ureheirwo ni murume nicio uragurariria na njira ingi ni guthugumithiria kana kurathimithiria riu no acokaga ona kwaku gice ukaruta gaturume karia gataicite no ni kagirime gaturume kau ri na tika hakure gaturume kau niko kaguraragia mugakiguraria mugakireanira hamwe na ithe na mwanake uyu nigetha wakira ihecia kuri uri uria mundu eragwo ndi athiaga ugeni ri mundu ni agurite mwari wa nyina wanyu na mwari wa ithe wanyu na mundu ndiriga guku ndangikire kindu thoni ndwikaga atia na muiritu ndathiraga igana indi mundu ni muguranu no ndinaiga ndangire kindu angenda gwika atia angĩigua nĩ akurehe no thoni ndugikuite kiri oroho na indo itithiraga kuu ni kugwitagwo kugura no na mwana mugurani onake ri angitana hana okena gaturume kariku riu tigo ngona inene ni kurianira tu tunyama tu kurianira na nigetha gatiethambagwo moko thio ukihaka maguta na ciana ciaku nake watigwo mũrũ wa nyina makihaka maguta na nyina wa mũirĩtu ũyũ kuu ni kuguraria no gutinia kiande ni igongona riarie na inene na ndukoragwo rikitie kuracia ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe tuma nake njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu edi nindi kamwe shabuno kirore manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Muremi
Urochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini wi hakuhi nawe. Hurira Urochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukaendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kabuni ya guthondeka mabati etagwo Heritage Mabati. Riu ni makwendagiria mabati ma mithemba yothe na ni mari na mutaratara uretwo lipa ubebe, na wona walipa ubebe ugathondekerwo mabati customized na mathaa meri. Kumenya ici ciegi Heritage Mabati itandara na ithio o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muremi wa kahua, riri ni ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ugie na magetha mega mwaka-ini. Amu mbura yarikia kura naguo murimu wa coffee berry disease niguo CBD niguo wambagiriria gutharikira kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited niyo dawa iria njega muno hari kuhurana na murimu wa CBD. Ambiriria kuhuthira Agvanta o tene kiro kioma niguo uhote kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta ironekana Agrovet-ini iri hakuhi nawe. Kahawa bora na Agvanta. Kwa miaka 70 Kenya Seed Company ikoretwo ri muruna wa hakuhi wa murimi hindi ya mahanda hari kurehe mbegu cia gikiro na hitukie ni ataramu. We murimi wikara kure gukuraga macani tukureheire hybrid 6213, 6210 na 628, na kukure gukuraga kahua tukureheire H513, 517 kana DH04, na kukure guikorokere ta Murang'a, Kiambu na Machakos gura DH04 na DH02 ugie na magetha maigi. Ningi hurana na kigunyo kia nguga kana fall armyworm ukihuthira Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Bomarod kana H628 niguo gie na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Inoro mogene motare Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Ego kato kitego aku denagalo. Donye ile higo siaku na gekendo. Neo dora ile ibata le kwa gai. Mana ida na makoka marobuya. Neo tekete wega di mukenu. Kumono gosiro musokera. Neo dora ile ibata le kwa
DJ Mark George in the mix. Inoros finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Kwevyuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Inoros finest, DJ Mark George Msapiri. Unene waku, ale aondu tete
DJ Mark George in the mix. Ino's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Asante sana DJ Mark George Msapiri. Ati Mark George, taboku iri hau je atiri. Ni uri wahoithia gathering-ini. Kuhoithia. Ukerwo riu. Ati tukoma tuhingũrĩrwo mahoya nĩ Mark George. Rĩu kambia nĩ ũrahota kũhoithia. Rĩu ndũgame mbere ya andũ. Rũgame harĩa mbere. Rĩu mahinge maitho. Tũhoe. Ekwendari horo challenge. Ona ngono guku. Tuone uria angika. Makitia kuga ke Jo Mark George tondu ariri. Ona tene githe ndũ ikaraga oro hau ukirite no karega kinya microphone iyo. Riu thaici mũndũ aragia tawe. Arienda ikio mutego-ini ucio. Mucari jana Jeff kwanja ria twakona mugithi. Muginya wari. Tucoka tugiuka haho tukwa mikwekwe. Muginya wari agicemania na Njuguna. Bas. Mwana ke ko aimukanite. Koguo na mahoya ri. Nigukuruta. Ni nyona micemania ni ngora. Ndio ndakwirwo handu hoithi. Ni hari nderi to hoithi handu. Ndiari sawa. Agiuga ndi hari agona ni efu augite tuhoe. Akirigwo mundu na uiro uri okiokori. Mwirai munene. Ndiaigua ndi sawa roho ndajikurukiire macio ona ndahoithia matikinya. Akija sawa kwa sababu tuko na safari Mokorino. Wera wakere. Wera wakene we andu akia wira. Ni we andu akia wira. Menya laza nisa. Ti mundu atoi guku. Riguo. No ho hatikoragwo he hahuthu. Kuhoithia. No handu ha kuhoithie uru Mark George ri. Ona kaba kwaga gukira. Kana Gordon. Gordon ni no hoithie kweli. Gordon no eumi. Mundu njui ndangĩhoithia guku. No Njuguna. Wawairimũ. Wawairu. Njuguna ndangĩhoithia. Ndamwĩte hĩndĩ ĩngĩ tũhoe tũkĩambĩrĩria cuga kĩngĩ atĩ hinga maitho. Covid yathira ũguo. Akiuga Jesu. Ngimenya macio ni mathira kiugiro au amen. Ina tukiguana muno. Riu ri twambe tucoke shamba. Twambe tucoke mugunda. Twambe tuone ni ndawa iri kwingi tuko tukiaria uhoro wayo. Ta tutangiciria uhoro wa mirimu ya mimera ta nyanya na waru na meloni na makondobia ona kindu gigwitwo itunguru. Tucoke tuthi kuria kwa andu megwitwo Eurochem turore mokite na ki nigetha makorwo magithaitira mimera iyo nigae gukorwo ikininwo ni mirimu iyo. Wa kinya kuo ni ukora ndawa itagwo Urothen na kingi getwo ikoragwo igiteithiriria muno na kugitira mirimu ya ba, blight, downy mildew. Blight gun ni fungicide ĩrĩa ĩhonagia mĩrimũ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yatonya mĩmera-inĩ. Blight gun nĩ ya kũhonia mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew, ba na kĩmũhu. Na kwĩna ndawa ĩngĩ ĩretwo Rust Blast, ĩno nayo no fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ya mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust na gĩkware. Mũrĩmi ũngĩhũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, meloni, nyanya, rĩu we magetha wĩnamo. Oho nĩ mokĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo water absorber kana water retainer ĩtagwo water bank. Water bank nĩ kuma kũrĩa kwa Eurochem. Neno ĩkoragwo ĩrĩ ya no umĩte bengi ya maĩ. Actually nĩ bengi ya maĩ tondũ ĩno wa water bank nĩ ya kũnyitĩrĩra maĩ ũigũ mborera na fertilizer thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ya mbura.
water bank oho ni cokaga ikarekereria uigu kana mai macio kuri mimera yothe hindi ya riua nigetha mimera ihote gukura na guciara wega. Tathikiriria wega ha murimi ati kwina water bank ino ri ikoragwo iri water absorber na ningi no umite fegi ya mai. Wira wayo ni kuriteini kana kuiga mai, kuiga uigu ucio nigetha hindi iria ikanyitirira mai, ikanyitirira uigu, ikanyitirira mborera ona fatalaitha tiri-ini hindi ya mbura. Wona yariki uguo ri water bank icokaga ikarekereria uigu kana mai macio kuri mimera yothe hindi ya riua nigetha mimera ihote gukura ona guciara wega. Oho Eurochem film ya kugitira mimera, boga na matunda matikahie ni riua. Sunscreen film ni gitagira mimera ndikae kunyitwo ni sunburn hindi ya riua inene. Tutikuma kwa Eurochem tutarikitie kumenya igunyo ici tutinda tugitetio nicio na tutambi mimera-ini ri tugwika atia. Tuguthio haria nduka-ini ya Agrovet twetie dawa itagwo Hitman 2 kana Matrina PE na ici ni gukorwo igituteithia kuingatithia fall armyworms, kindu gigwitwo dahi kana locust, aphids na leaf miners, maridi, muthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars oro udumwe na dinoho. Hitman 2 na Matrina PE ni ihuthikaga mimera-ini yothe na mugunda-ini kungikorwo kwina red spider mite tukuhituka nacio na Hitman 2 na nigetha tuciurage hamwe na igunyo ciacio. Eurochem matigaritie nginya dawa ingi itagwo Endmod Gold, ino nayo ikoragwo iri sticker kana spreader nigetha wahura dawa yaku gucoke gutwike ni kwaura mbura ndiri hindi iri korwo igithambio mimera-ini yage kuruta wira. Huthira Endmod Gold na ni gukorwo igikurutira kawira kahinyu. Agrovet wi hakuhi hanyu maniho guthie na kalistika dawa icio raigwa tukiandika na gutiri ona imwe kwaga no ngiaga wirutha kuhura thimu kuria kwa Eurochem namba ni 0723 326 515 na no hari na 0725 666 856. Tugithiete wega ni tuthiete wega riu murimire magetha riu ndakirikitie gugicemania namo ni agiikare thi nigetherwo ihoto ciake itari atia angituika ni athie thibitari. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Itikira ngwite murwaru rucini ruru ndinagwita murwaru ni tondu wi handu haragutura ona kana ati ni tondu hita ringi he handu thiite thibitari kana hita ringi ati ni kuga ati ni ndratanya urware. Aca no ndagwita murwaru tondu wa riri ni nawe ithuothe gutire mundu ungikana ati ndari acerera thibitari. Ni uri wamenya hita ringi ni ukoragwo na rights ciaku kana haki ciaku wita murwaru uravatara kumenya na tondu ndithiria cindei ikari njukire nginya guku Nyandarua County The Pine Hospital kwa Dr. Ngaruya na niko turenda kuruga ndeto ici. Ndagitari thengio wa mbui wi guthi thibitari he andu aria ukoraga niguo andu acio ukoraga makoragwo me thiini wa station iyo gukwamukira we na gugutungata. Tene aciari aitu mari anini ndagitari monagwo tari ngai angiugire okuru igego na ritegutura no nginya riki atia ikuru angiugire ni uguthinjwo ona utekumenya urathinjwo niki no nginya ungiekire atia ungiathinjirwo. Tabarira ino yo muthi tukwariria uhoro wa kindu twitaga patient rights kana haki cia mundu murwaru. Koguo muthi twi andu aria metagwo activists turahurira ndebe ugima mwega wa mwiri. Haki riria mundu athi thibitari ni tugaga ni haki yake kwamukirwo. Hasa thiko ici ni tuonete kana twanona TV-ini kana tukaigua radio-ini mundu ni athire thibitari ena emergency acokithio. So haki ya mbere he murwaru ni kwamukira urigiti hindi ciothe athie thibitari na emergency kana ena mbia kana ndari. So haki ya mbere ni ria tugaga universal right to emergency care. Emergency care ni kuga na waguthwo ni ngari ufatie utwarwo thibitari iria i hakuhi nawe uheo tungata wa emergency utekurio marihi. Thutha wa kuheo motungata mau hindi yo no urio marihi thutha wa kuheo motungata wigikwo kindu twitaga stabilization of the
patient iyo neo haki ya mbere na neo haki ya bata muno undu no yuge kana ni ugutura kana ni ugukua koguo ha twambaga kurio ati urariha na kandi kana urariha cash kana na kandi ya thirikari hindi ria we twara thibitari na maguru maku na ti emergency hindi yo ni ubatie kurio maundu macio undu thibitari icio nacio cina andu mararuta wira mabatie kurugamirirwo nicio no ungithie thibitari tuge wi mutumia ni wajia kura na ni wathie thibitari wina mbia kana utari ubatie wambe urigitwo thakame yo raura ya berugamio kaira wititio ona ciringi ona imwe ginya mundu wa accident ungiguthwo ni ngari kana waguthirwo Mombasa kana waguthirwo Githumo na tuge wina kandi yaku ya insurance na ringi ni ucagurite thibitari fulani na ringi wi Mombasa na thibitari yaku ĩ Githumo ubatie utonye thibitari iria ĩ hau hakuhi kana utwarwo thibitari iria ĩ hau hakuhi na ni haki yaku kwamukirwo ni thibitari iyo wina mbia kana utari no heyo kindu kiria twitaga first aid iyo ni haki imwe ya bata muno iria andu mabatie gukorwo makimenya haki iria ingi ya keri kana the other right ni kindu twitaga right to information kana ugakorwo wina ukierethwo kana ukiheo information ya thina uria kurehete thibitari iyo ni kuga ungiuka thibitari ndagitari ni aguthima ni amenya wina murimo wa pneumonia ni haki yaku ndagitari gugutariria pneumonia ni ki na ikurigitwo atia ungiuka thibitari ni werwo ni uguthinjwo ni haki yaku ginya gusaina ati ni wetikira ni uguthinjwo utari urathinjwo ni haki yaku ndagitari kana nurse kana andu aria mararuta wira thibitari gugutariria gitumi gia niki kiratuma ukorwo gikatia ugithinjwo iyo ni information so ni right to information. So urataririo mathina maria waoneka winamo hatari kuhithirira hatari kuongerera hatari kuruta good tugutigira hau ugima mwega wa mwiri winaguo ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega DJ Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? Matukoine mothe mamuoyo wako maria gutura thino matukoine mothe mamuoyo wako maria gutura thino wega no tugi ngideshinaga simbanite kuliwe wega no tugi ngideshinaga simbanite kuliwe gituminyene menyete ati wewe hino gituminyene menyete ati wewe hino yakwa tesonewe hino tesonewe hino tesonewe hino tesonewe hino tesonewe hino yakwa tesonewe hino tesonewe hino yakwa tesonewe hino yakwa Mwokozi wangu na kuhitaji zaidi na moyo wangu unalia uwepo wako DJ McGeorge in the mix. Nimejaribu on my own lakini siwezi na kutegemea usiniache kamwe nikiwa bado napumua jina lako ndilo nitajivunia tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako sauti yako ikaniita vingine
nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. DJ Mac George in the mix. Nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi kakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe a fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Hallelujah. Fresh air into my heart. Yours finest, DJ Mac George Msapiri. Nikuivuria na mutuganio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Isiga kuga baba newega todo neo johe bere orango e enda sokia gado bere agungu yuga newega tora nani edore eso kagia gado goro ikente nani edore eso kagia gado goro ikente newaire baro amabata makonyoneya tera igoro ingerigo ekuanewe todo newadure DJ Mac George in the mix. Caria da deriva.
George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Dakika no 10 nigetha thaa ĩmwe ĩkorwo ĩgĩkinya. Oh yes. Mac George Musapiri. Yes. Aratũtwarithia wega kabisa. Na no tũgĩthiĩte o wega. Na nĩguo ndĩrona andũ aingĩ mũno maragĩkũgeithia na makageithania gũkũ guothe kina Mwatha Boba Makomboki Mũcovi, ndĩrona Mwarimũ Kimiti na Bwanjoro Njamba wa Makutano, mũndũ gwĩtwo PK wa Msonja Thiman, ona mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Nduro wa Njogu no ndamuona mũndũ wĩ haha ũranjĩre gwĩtwo Mũthemwa Nginjogo arĩa ũkũrĩa mwena wa Icagacirũ, acio othe nĩ mageithanĩtie ngeithi nyingĩ mũno gũkũ mũciĩ ũyũ. Oh yes, ona nĩ ũgeithĩtio mũno mwena Mac George, ndo nĩ mũrageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Rĩrĩ. Naona umesalimiwa sana na mtu anaitwa Joe wa Marafiki. Wa Marafiki ni akugeithia mũno, endagia thimũ na kompyuta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Aratũrĩte arĩ chairman wa kĩrĩa wa Marafiki FC. No akĩrĩ mũigithia nĩ mũbiashara. Anakusalimia sana. Alafu kũrĩa gũgũ Mwangi akoragwo eki kwa Marafiki. Josh Mwangi. Josh Mwangi akoragwo ari ni umwe wa board members. Salimia sana, ni rafiki yangu. Wasalimike sana hata Josh, Joe na andũ arĩa giothe magikoragwo marĩ harĩa board-inĩ ya Marafiki FC. Nĩ mageithio nĩ Rĩrĩ Mac George. Ici kwanja nĩ ciaku special kuma kũrĩ Agnes wa Davida Getaway Hotel Kipipiri. Nimesalamika. Kũrĩa Mĩharatĩ na thĩinĩ wa Nyandarua County. Ĩtagwo Davida Getaway Hotel. Gai kwĩrĩ tũgũgĩthiĩ kũu muthenya ũmwe. By the way, tũgũthiĩ gũtwara rwĩmbo kũu muthenya ũmwe. Yes. We wĩharagĩrie tũkainĩre ndaci kũu tũgagũtwara. Ni ndaci. We by the way aboire. Sasa tumekuita mara ngapi? Uikaraga. Doke tudie ndaci. Tutware ndaci. Ina kuku. Kiviviri. Tugathi twambate. Mweri 5 tugagĩkorwo na. Kwani iko nini? Twambate. Na ndukamake guti mundu gakũhahithio kĩina na mũkũrino. Ari nĩ kũmbuko tene. Nĩ wanĩroria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ niĩ ũyũ. Nĩ ndoya thabarĩ. Rĩu tũrorete Kĩbĩbĩ. Na mũkũrino na Mac George. Na ciana ndatiga nyũmba. Aca reke ngũire. Nĩwona ciana icio cina life yacio. Nwanyita. Rimwe nawe nĩ igagũtigaga igathiĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ũngĩhota gũcitiga rĩ. No menye rĩu igagũtigaga ina 60 igathiĩ. Rĩu nawe ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũcitige. Ngekucanũra. Hĩndĩ ĩyo ndĩna 60 nĩguo ngathiaga kũmboa andũ kĩrabu. Gũcoka. Nĩ ũgũtũtanga. Naona hiyo 60 yankinya. Sasa hapo nitakuwa nikienda kunogia andũ kumaboa. Kunogia mĩũ. Umenye rĩo wĩna 60 rĩ. Umenye Samidu hĩndĩ ĩyo wala ina ngogoyo. Abo ni togathi. Twambate. Turigutagira ndaci la turagwitira. Uraikarati ũguo. Ikarati hao. Tuthiĩ tukagũcokia ũirĩtu. Twambate tũthũngũthe. Tuthiĩ na mũdenge. Tũgũcokia ũirĩtu. Tamba wĩcirie statement ĩyo. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ndaigua no wandiga hau. Akwamba gũcokia ũirĩtu ndarigwo atĩrĩrĩ. Tũteme moro akairia gĩcokete mũirĩtu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Igikinya themwe Jeff Muga wa Ithirani auka gũtambũrũkĩria mana mangĩ maingĩ andũ erĩ gũkua thutha wa nyũmba kũmomoka mwena wa Shauri Moyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Wagi wa ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũthiĩ na mbere na gũtũngia aikari a Nairobi menyamarĩko kumana na mĩiyũro ya kĩguo. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkũmũrĩka ũkinyanĩria wa maũndũ 10 marĩa ciama cia ODM na UDA ciaiguithanĩirie. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Jeff Muga wa Ithire harĩirie mũno nĩgetha ũkĩa gũtambũrũkĩrie macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku.
Nindakwithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inooro FM kihoka ni watindia wega ni ithaa ria gucenia thuguri njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Na riria turumagara na riria turathie biacara-ini citu ni twenda guthikiriria bururi uratwiciria atia ithuĩ ta huria biacara ona hindi ria urathie kuigithia mundu ni endaga kumenya atiriri bururi kuringana na guo ri na ndari cia guo ri no thuthuria wa guo ri morotereirie ha haria mangihota gukorwo makiona utonga wa bururi ukigacira. Tariu guo turaranirie nawe economy ya Kenya ni tanyitwo no gukura iguthie na mbere na gukura hau mundu ngamenya ni nganokoreria wega biu no iguthie na mbere na gukura tondu ringi na ringi ni uthiaga ukaigwa economy ni ikurite ona kana ni gicunje gia cigana ukarigwo kai gikuraga na nie ndimenyaga na ndio guku Kenya na ndeta muhuri wa biacara. Mwaka-ini wa 2026 economy ya bururi ritanyitwo gukura na gicunje gia 5.3 na ti gukura kuru tondu ona iratona twika ni tuthiete wega muno uiguaga turi o hakuhi kukinya double digit. Koguo ni kuga kuri uria guikaire na thutha wa maundu maingi muno tugereire maria mathararitie biacara citu twiritwo 5.3% ni gukura 2026 no undu wa kugathira Ngai. No ni atiriri niki kiu gigukorwo gigitongoria gukura gwa kindu gigwitwo biacara thuguri ona undu uria ucungagiriria utonga wa bururi ugataranirio ugatwika ni woka wega. Hamwe na maundu maria makoretwo matanyitwo ni mekuhuthika ni kindu gigwitwo digital innovation. Tariu ni turi maundu maria twathundurire megie digital kana kuhuthira ngenda cia kiriu na tugakorwo tutambiirio na njira nene muno ngenda icio nigetha o mundu agatwika ni arateithika. Ona ria tuka kwirirwo maundu ni twiragirwo ati ni gukuhingurwo digital hubs kuria andu mangihota gukorwo magitonya mundu agathie kuruturura kiria githiini wake nigetha gitwike uthunduri munene wa digital. Maundu macio mothe riria mahanika ri ni makoragwo makigarura maundu anja ni tondu tariu thuguri nyingi muno riu ona nitigite kuhurirwo matuka-ini urathi ugakora andu marahuthira mitambo ya kiriu nigetha matwike ni marahura thuguri. Riu nitumite ikinya-ini riu tondu rio ria mbere muno ria keri ni ukona ati nigetha kuhuthia wira mawira maria mangirutwo na njira ya digital kana mitambo ya kiriu ni marathie na mbere makiheanagwo mwena ucio gathi ugakora gwiko thimu irathi igatwarwo mwena ucio na wa kuguneka no uria uratwarana na mahinda to uria marathie na mbere. Ni kuratanywo digital innovation ni mwere gutuma utongo wa bururi wonekane na magacoka makongerera makaiga ona thuguri iri ngituko turi nayo ni gukorwo githie na mbere na kwandanduka. Kiria kingikorwo gitumite kwandanduke nie nawe no turigwa giko tutiratorana na mahinda no mundu we biacara-ini ria ukorwo akimenya atiriri ni kuratanywo ihinda ria siasa ni riguka niki kiu gikoragwo gitwarithia thuguri mahinda-ini ta mau. Ni kuratanywo thutha wa thirikari ukorwo ikite maundu matiganite nigetha kugie na onjoria kuma nja ya bururi ni gukuhota gukorwo gukigia mieke na miaramano ni au tondu kiu nikio kiuria kiria ubataire gukorwo kiuria kana kiuria kiria kiega muno nie ri ndirokira hathiini wa thuguri ta icio. Tariu muthenya wa muthenya ndigwa tukiganira na tukaiga ati ni gukugia na ngwataniro njega muno na bururi wa Ghana, bururi witu wa Kenya na bururi wa Ghana manyitanire oro-ini wigie gukuria biacara iria nini kana ikindu igwitwo category-ini ya small medium enterprises. Na njira nguhi hiria yothe waigua kwanirirwo guo ni ubatie kwiyuria haku ni ha na ni kuratwika no tugukorwo tukibatara indo nyingi muno neyo niyo meri etagakua rucio o uria turathie tuingihite no guo turabatara maundu maingi maria tukukorwo tukihuthira o hingo kurutia irio guthie uguo nginya maundu mangi maria tuona makiri manene. No ni atiriri gugikuraga ri demand ikigiaga ri mwananchi wa kawaida rirero economy riria akura na gicunjio rokinari we ni aiguaga ta economy riu rikurite kana igua ta rio ndeto iraheanwo ni andu aria mekaga mathabu. Kiuria giakwa ni giki we ni ugukorwo ri umwe wa aria megukorwo makigunika angikorwo kuratwika andu aria me biacara-ini megukorwo makiruta wira ri aria mararuta wira wa ritiru ri we ri ritiru yaku kumikuria na njira iriku nigetha itwike ni iraguciriria ona andu aria me hakuhi nawe. Customers yaku angorwo ni megukugurira indo makiria ma mbere ri ugukorwo umekete atia nigetha uhote gukorwo ugikinyukia ikinya andu aria angi magikinyukia wira wa andu aria marerwo me digital-ini ri kweri no kuhingura website na maundu maria mangenie nawe tukoragwo tui andu ni makinyukirie ni maraheana solution itiganite nigetha gutigirira wira ni wahutha. We ni solution iriku ungihota gukorwo ukiheana ona mwa bata muno ni uhimbiirie digitali kana mitambo ya kiriu nigetha utwike mundu ukugacira iyo kuri matoria kwanarimwo tene tondu horo wigie urimi ni ugukorwo kigacira na ni umwe wa indo iria iratarirwo ati ni gutuma economy ria bururi rigacire. Ni urimi toria waku wetagirira mbura hihi ni urimi toria waku wetagirira rui rwa kwanyu rwa ihura rugakua irio rwahua irio ciaku ikoma kana ikahurwo ni mbaa ugwika atia nigetha utwarane na mahinda. Angikorwo maundu ma mothe ni megukorwo magikuguna na angikorwo kuri muthenya ugakia uga economy ria kurana ndakurania nario na ndona niria kura no nginya nagio korwo nawe ugitwarana na ihinda. Tecirie maundu macio tondu mo mabataire uko maiguteithia we muhuri wa biacara nigetha thuguri-ini yaku ndugacoke na thutha ndukahinge ndukerwo nyihanyihie na nduronio gwaku ngongerera. Gĩa na hwaini mwega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki.
Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Na andu manambiriria ri hata hakiri undu ngiukoragwo tigaire tiga kurikireria toguo wahenga makiugire Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho tiguo riu. Oh yes, riu ndirona imwe ni weyo nigetha gia kumagara niguo na tukiumagaraga ri ni ngwenda gukinyia policy yakwa kuri family ya muthuri ugwitwo Waweru wa Minai kana baba wa Batia wani wa tatani muthuri ucio gwitwo Waweru ni aratutigire muthenya wa ira na no ngiende kumiriria family yo muno na ndimere twi hamwe na Ngai ari o hamwe na ithuĩ. Poleni sana family yo na Ngai akimahe thayo. Riu Maki George tuge horo ni Saturday ndigagikorwo haria Jambo Grill pale Thika Road. Saturday ni gwashikire muno. Saturday ni gwashikire muno. Andu marakiugaga gicoka next Saturday. Ni no ndigagikorwo guku Wednesday twina show hiwa itha fethi. Ni irashuria. Ni kabisa. Riu na ithaino to ucogicokirie ngatho muno kuri we muthikiriria. Asante sana kumuriria twambaniriirie. Ngai atukinyaniria ni tugacemanio ha muthenya wa rucio jitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Wabui wa Githongo mwana wa muthamaki. Good night. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Andũ erĩ nĩ makuire thutha nyũmba kũmomoka mwena wa Shauri Moyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Wagi wa ũigĩrĩrĩki wa thirikari ya Nairobi gũthiĩ na mbere na gũtũngia aikari a Nairobi mĩnyamarĩko kumana na mĩiyũro ya kĩguũ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku kũmũrĩka ũkinyanĩria wa maũndũ 10 marĩa ciama cia ODM na UDA ciaiguithanĩirie. Mimi wenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital as a private hospital. Itatubidi tuweke macho. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja. Mimi nauliza wadosi wote tafadhali. Let us put Kenya first. Katiba itu ni itikiritie mundu kuhoya Ngai wake uria ekwenda makiria tuke embrace andu aitu a Gikuyu metikire kuhoya Ngai iria ituraga Ngai ya nduire. Vijana wameng'ang'ana wanazima hii moto, alafu mnakuja mnatuletea zima moto, waleta maji kidogo. Thite ici cia kuinyanisha uko cigiteithĩrĩria arwaru arĩa makoragwo mena emergencies. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Andũ erĩ nĩ makuire thutha wa nyũmba ĩmwe kũmomoka itũũra-inĩ rĩa Blue Estate mwena wa Shauri Moyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na maabithaa a kĩama kĩa mũtharaba mũtune nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makiuga andũ angĩ erĩ nĩ mahonokirie marĩ na nguraro na maguthũkio thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta gũtangĩkĩrwo na kũrerĩkana nyũmba ĩyo ĩkĩmomoka yuma na andũ 10 thĩinĩ kũrĩa andũ erĩ mahotire kũrũga, erĩ mahonokio marĩ na nguraro na nginyagia andũ 6 matirĩ maronekana. Kĩama kĩa mũtharaba mũtune gĩkiuga mĩhang'o ya gwethana na andũ makĩria matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo nĩ ĩgacĩrithĩtio. Mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio aikari a kaunti ya Nairobi makoretwo makĩhobanĩrio nĩ mĩiyũro ya kĩguũ hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na mbura nene kũrĩa andũ aingĩ makuaga na makiri mao magatigwo matarĩ na cikaro. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, mĩiyũro ya kĩguũ ĩkoretwo ĩkĩonekana ona thengia thirikari ya kaunti ĩno kwĩranĩra nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandũku ya kũhotomia mogwati marĩa macũngagĩrĩrwo nĩ mĩiyũro ya kĩguũ. Hĩndĩ ciothe mbura nene ikoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ, maitho na matũ mothe makoretwo makĩrekerio kũigua ũrĩa Nairobi kũhiana. Maita merĩ rungu rwa kiumia kĩmwe kũrĩa kurĩte mbura ya mũiyũro, andũ makĩria ma 40 nĩ makuĩte gũkũ Nairobi na angĩ makĩria ma 3,000 magatigwo matarĩ na ũikaro. Tunawekanga tools huko, tunawekanga maspare huko ndani
Sasa ukiingia hapo ndani maji, kila kitu imekuwa affected na maji. Kuringana na aikari hamwe na onjoria aria matura mao mahutitio maugite thina uyu wa muiro wa mai umanite na thirikari kugonderera hari wira wao. Wanataka tuame hapa na kwa sababu ya mvua ama wanatuhamisha na lengo ingine tujue, kwa sababu si ati kila siku tunaamuka ni hasara, kila siku tunaamka ni hasara. Nilikuja hapa 1996 sijaona mvua kama hii, hata ile nilitupata hapa na ikuwa hivi. Drainage imeziba kila mahali, imezibika drainage. Tumepata hasara kubwa. Juzi mimi last week nilipoteza magari mawili, zilisombwa na maji na zikaenda zikaribika hivyo. Hatujaona mvua kama hii. Hindi gikiro na andiki a mohoro thutha wa kamiti ya kurutithia wira ugithanio wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, Governor Johnson Sakaja na igwete ni mahete honge cia thirikari mathaa 48 kuruta mitaratara ya guteithia kwethana na thina uyu wa muiro wa mai. The committee noted the significant damage caused by the sustained heavy rains to drainage systems and road networks across the city. Now, to address this, Kura, Kera, Kenha for the expressway, Mombasa Road, Uhuru Highway, and the other related infrastructure, the Nairobi Rivers Commission, Nairobi Water and Sewerage Company, and the county government mobility sector have been directed to submit a comprehensive joint assessment and costed plan within 48 hours. Nona ukirora uguo na gweta mihango ya kumomora nyumba iria ciakitwo kuna rwiro rwa Nairobi ni kwambiria niguo kuhe rwiro njira ya ruo nigetha mathiege matekuhingwo. You know, have walls that are on the waterways. You will see us demolishing them starting this week. We have to open up these areas. This is a critical step in restoring the natural flow of our rivers and preventing recurrent flooding. And we must remember that these are the delayed short rains. The long rains have not yet come. And so painful decisions must be made. Gary Fotara, Inoro FM, kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra honge cia andũ kĩũmbe hamwe na honge cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria acio mekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Lucia Thang'wa, ũrĩa nĩ nyina wa seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Kamũkwa aratarĩria. Nĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko rĩa Lucia Wangui Thang'wa, nyina wa seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, na kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na mũrũnawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka marutĩire mũkana atongoria thirikari-inĩ nĩ kĩrĩa maugĩte na igeria rĩa gũthogotha ũtongoria wa thibitarĩ wa Nairobi Hospital mũgarũ na mwerekera wa watho. Wakili, madaktari wamepiga kelele mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital Kongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia. Mimi mwenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital is a private hospital. Itatubidi tuweke macho. This unconstitutional dealings is a most important agenda item. We will not allow the country to be auctioned. Atongoria acio mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũgitĩra indo cia mũingĩ ona andũ kĩũmbe, gũtigĩrĩra itinetahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe ona kana kũramatwo na njĩra itarĩ cia kĩwatho. Jomo Kenyatta International Airport tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule anarudisha Adani. There is a new company called DAR ambayo ako anarudisha Adani through the back. Zetu ya Mombasa, port ya Lamu, we see him in the transport sector, bado anaendelea kunyakua huko. Energy sector, hata mafuta kule Turkana, stima yetu Ketraco, he is everywhere, we see his footsteps. So we will not shift our focus from you Bwana Kasongo, because you are the problem of Kenya. Kalonzo Musyoka akĩruta mahĩtia ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano, endekithĩtie kĩhoto gũthingatwo na njĩra ya gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa othe matabanirie ngero icio. Yani itakuwa tu na wao watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers who use police. Wananchi wananunua hizo mabunduki na pesa zao, ushuru wao, alafu natumika vibaya. We want to see prosecution of those officers. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ amenereirie ũitangi na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ thingira-inĩ wa iregi, akiuga mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa St Peters itũũra-inĩ rĩa Kambĩrwa, Ndĩndĩ augĩte mbunge ndĩgwĩtĩkĩra kũgaĩra thingira wa iregi mbeca icio ciothe bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Itura-inĩ rĩa Kambĩrwa wa Diabiri Kĩharũ nĩkuo mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro anyitanĩire na mũingĩ kũhingũra thukuru mwerũ wa St Peter Senior Kambĩrwa na ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Nĩ hĩndĩ ĩyo wamenereirio ũhũthĩri mũũru na wĩitangĩki wa mbeca thingira-inĩ wa iregi. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. Arauga mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo wega na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa Kenya. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000 into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja. Mimi nauliza wadosi wote tafadhali, let us put Kenya first. Augĩte ta bunge matigwĩtĩkĩria kũgaĩra wabici ĩyo mbeca icio ciothe budget-inĩ ya mwaka ũyũ. Hii bilioni 17 na 20 billion next financial year. Instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that money can do. Oroho Ndĩndĩ no amenereirie President William Ruto nĩkĩrĩa augĩte nĩ nyota wa kwahama indo cia mũingĩ, akiuga ndegũkira na ndegwĩtĩkĩria njama ici cithiĩ na mbere. Wadosi bwana, simutosheke tu ile mumekula si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kamĩtĩ ĩrĩa yathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria ũiguano gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga nĩ ĩrarekereirie riboti yayo ĩgiĩ ũiguano ũcio. Na hĩndĩ ya mũcemanio gatagatĩ ka atongoria a ciama icio cierĩ, kamĩtĩ ĩyo yugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa maũndũ marĩa marĩ ũiguano-inĩ ũcio nĩ makinyanĩrie. Nĩ mwandĩki Francis Madi ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. The 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrutithia wĩra ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtigairĩ Raila Odinga nĩ ĩrekereirie riboti yake ĩgiĩ ngirimiti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa ajumbe kuma kĩama kĩa ODM na UDA, Javas Bigambo ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ aithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa maũndũ 10 marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ĩno nĩ makinyanĩirio. Bigambo akiuga gatagatĩ ka mawatho kenda marĩa matwarĩtwo thĩinĩ wa bunge, matatũ nĩ mahĩtũkie gũtuĩka watho, arĩ hamwe na watho wa kamĩtĩ ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo IEBC, na kũrĩa athiĩte na mbere na kuuga watho wa mahĩtia marĩa moneka hĩndĩ ya ithurano onaguo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthũrimwo. Bigambo athiĩte na mbere na kuuga kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ũmbĩtwo werũ ta ũrĩa rĩarĩ rĩendekithia rĩa riboti ya NADCO. Mũnene wake mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra ngirimiti ĩno nĩ yarutithio wĩra. There are some people who want to appoint themselves supervisors as if we made commitment to them. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Oburu Oginga akiuga nĩ megũkorwo magĩthingata ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno arĩ hamwe na gũkinyanĩria ithurano cia ũma na waraganu gũkũ bũrũri-inĩ. Na gũkũ thirikari hamwe na kĩama kĩa ODM makĩraha ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno, seneta wa kaunti ya Nairobi nĩwe Edwin Sifuna nĩ ateanĩirie ngirimiti ĩno akiuga kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ĩno ndĩnaneana riboti ya ũkinyanĩria ũyũ tarĩki 7 mweri wa gatatũ. Sifuna akiuga mĩario ya ciama cia UDA na ODM igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno ti ya ũma na nĩ ya kũhĩngĩca mũingĩ. Tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hivi vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watuambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora. Sisi tunataka turudishe nchi yetu kwa ile reli ambayo iko katika katiba yetu, kwamba tunaweza kuwa nchi ambayo tunatawaliwa na maadili. Sifuna athiĩte na mbere na kũmenereria kuongererwo gwa kahinda ga thikũ 60 ga gũkinyanĩria kũrutithia wĩra kwa ngirimiti ĩno. Sifuna akiuga nĩ mũgarũ wa watho, agĩthiĩ na mbere na kuuga ona kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na hinya o wothe kĩwatho kuongerera kahinda gaka. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na ũririkane maũndũ marĩa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ciaiguithanĩirie nĩ ũhoro na nginya ona gũkinyanĩrio kwa riboti ya NADCO, gũkorwo atongoria a kuma icigo itiganĩte magĩkuruhanio thirikari-inĩ, ũhoro wa gwĩkĩra thirikari cia matũra hinya ona makĩria, ũhoro wa kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ,
hora gutigira kuri na waragania na uigiriki utongori-ini kugitira ihoto cia andu gukorwo makiaria na kururungana kana gucemania gucirira maundu mao horo wigie kuandite mathire ma bururi uyu uhoro wa kurwa na ungumania no horo wa kugiririria ona huthiri moru wa mbeca cia muingi na twakorwo toigua mubunge wa kuria Kiharo Ndindi Nyoro akinegana ni undu uria thingira wa Iregi ukoretwo kihuthira mbeca cia muingi uru na nginya ona horo wigie kugitira wiyathi na ihoto cia muingi. Macio ni mamwe ma maundu 10 maria ciama icio cierĩ ciaiguithanĩire na tũkũrika thĩinĩ wa moega na no twende kũmenya kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmagweta we nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ũrona ta makinyanĩire na kana nĩ makinyanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere tũrore ingĩ. Mũciĩ wa tũginotana tũgũthiĩ mwena ũrĩa wa gũkũ Nairobi amu nĩ kuma na mwaki ũrokire kũrĩa mwena wa Toi. Thoko ya Toi ĩkoragwo mwena ũrĩa wa Kĩbĩra na ahũri biacara thoko-inĩ ĩyo matinda magĩtara hathara mũkũrokire mwaki ũrĩa ũrokire kũmundia biacara ciao mathaa-inĩ ma rũcinĩ na onjoria acio maugĩte mwaki ũcio ũtuthũkire kĩbanda-inĩ kĩmwe wacoka gũtamba na ihenya mũno makiuga maabitha rũhonge rwa kũhũrana na mĩaki nĩ moire ihinda iraya mũno mangĩgakinya kũhũrana na mwaki ũcio. Mũrukito Mathenge wa Gati nĩ gwĩkinyĩtie mwena ũcio na tũharĩria riboti ĩno. Thaa igĩrĩ ũmũthĩ thoko-inĩ ya Toi Market ĩrĩa ĩkoragwo Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi kuma na mwaki munene makiria ũrĩa ũtigire ahũri biacara makiria 500 magĩtara hathara nene muno makiria. Rĩrĩa aingĩ ao ni endia nguo cia mitumba. Hii moto ilianza asubuhi, vijana wameng'ang'ana wanazima hii moto, alafu mnakuja mnatuletea zima moto, waleta maji kidogo. Kũringana na Festus Simon nĩaugĩte kũrarĩ na nduti ya thikũ 7 cia gũkorwo meherete thoko-inĩ ĩno, no thikũ ici itanathira marokĩrwo nĩ mwaki ũyũ. Ni Grab wanasema walipewa notice watu wahame waingie kwa hiyo soko yenye inajengwa hapo mpya, waingie huko watoke kwa barabara. Hiyo ndio shida. Mwaki ũyũ nĩ ũtambire na ihenya kũrĩa ũhĩhirie indo ciao iria ciuma thĩinĩ wa ibanda ici. Rĩrĩa aikaria gũkũ magĩtetia maabitha kũhoria mwaki makiuga makĩria ngari 5 cia kũrũa na mwaki nĩ igwĩkinyĩtie ĩndĩ itiuma na maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũtũmire mwaki ũyũ gũtamba na ihenya na gũthũkangia indo icio. Tumezima moto imefika nusu ndio naleta zima moto. Zima moto inakuja na gari sijui maji iko kuota. Hakuna hata maji mezimu hapo sijui. Sisi tumezima hii moto yote mpaka hapa mali tumefika. Aikarire umaratetia thirikari makiuga negwete wĩra-inĩ wayo wa kũmateithĩrĩria mogwati-inĩ ta maya. Hakuna mheshimiwa yote amekuja hapa kuja hata kuambia watu poleni, hakuna. Na wote ni sisi tuliwachagua, na wote sisi ndio tuliweka kwa hii nini, tuliweka kwa hizi viti, tukiwa najua vitu kama hizi watakuwa wanakuja kutusaidia. Maafitha borithi nĩ maugĩte ũthuthuria wa kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere hamwe na gũkũrana arĩa manyitire itemi rĩa ũici thĩinĩ wa Audrey Mall rĩrĩa mwaki ũyũ ũkũhoragio. Ngĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Ameba 22 a kĩgongona kĩa mĩhĩrĩga 9 arĩa maikĩtio ngono mũthĩ wa Jumamothi magĩkuruhanio na ciĩko cia kũruithia airĩtu nĩ marekereirio nĩ igoti hatarĩ na thitango oronemwe mathomeirwo. Na torĩa Moses Ngigi aratarĩria ameba acio rĩu nĩ marenda rũhonge rwa borithi rũmahoe mũhera nĩ ũndũ wa kũmaikia ngono. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩbĩ Juja gwatinda nyĩmbo na ndũhiũ arũmĩrĩri a mĩhĩrĩga 9 magĩkũngũĩra kũrekererio kwa amwe a memba ao arĩa maraikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũkorwo marĩ a gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari mahĩtia marĩa matanathitangĩrwo. Marĩtwa makwa nĩ Mũturi wa Njoroge. Ta wakiri nĩ ngoretwo registrate gĩkundi gĩkĩ kĩna constitution na kĩra operate thĩinĩ wa watho according to the Societies Act. Koguo rĩ thutha wa charge ĩyo gũtwarwo kũrĩa kwa DPP kana mũnene wa thitango nĩ amĩregire. Era borithi atĩrĩrĩ ndingĩtĩkĩra charge ĩno tondũ mũtiĩkĩte investigation cianyu kuonania andũ aya mena mahĩtia. Ũguo tũkauga thirikari ya bũrũri wa Kenya
nĩ agĩrĩire gwĩtĩkĩra atĩ katiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũhoya Ngai wake ũrĩa ekwenda, makĩria tũke-embrace andũ aitũ a Gĩkũyũ metĩkĩre kũhoya Ngai ĩrĩa ĩtũraga, Ngai ya ndũire. Makiuga nĩ mahĩtũkĩirio mĩtangĩko na mĩnyamario mĩingĩ na ihoto ciao nĩ ciagararĩtwo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kĩrĩgĩ, tũkaconorithio tũkahumbwo kĩnyararano bũrũri-inĩ wothe atĩ ithuĩ nĩ twĩkaga maũndũ matagĩrĩire na tũkarigwo kĩrĩa kĩngĩgiria matanoiga ũguo mambe moke matũrie ciũria matũmenye gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo na ũkora na tũiyũire bũrũri mũgima. Kũringana na atongoria a kĩgongona gĩkĩ mena marũa na nĩahĩtũkie nĩ thirikari gũkorwo magĩkũngũĩra ũndũire, rĩu makĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja kũmacũnga mũhera. Na tũtireti ũndũ mũnene o gũtwĩra sorry tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ, tũtirenda ũndũ atĩ mũnene, no kũruta mĩario ĩyo OCPD wake aroigĩte ha akoiga ithuĩ twĩ gĩkundi kĩa mĩkora. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthũrimaga nyama iria mararĩa nĩguo gwĩthama kwenderio nyama itakinyanĩirie ikĩro, oro ũndũ ũmwe na nyama cia bunda iria wendia wacio ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Gũkorwo gũtarĩ na ufisadi, wakorwo nĩ nyama, wakorwo nĩ kĩndũ gĩgathiĩ gĩkarũmio, wakorwo nĩ kahũrwo mũhũri wega gĩkamenyeka yo nyamũ nĩ njega. Tondũ kũringana na ũrĩa gũgwakenderea nĩguo nĩ andũ mekwenderia menderio nginya ngui. Wale ambao wanakula nyama pale kwa butchery ama kwa mahoteli waangalie wasikule nyama ya punda. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aikari a itũra rĩa Maigoya thutha wa ũici wa bunda kwanjia gũcokereria itũra-inĩ rĩu. Mũrĩmi ũmwe agĩtigwo agĩtara hathara thutha wa bunda yake kũiywo na gũcoka gũthĩnjwo na gũthorwo nyama ciothe. Tuseme hii punda imekuwa kama ni nguvu kwangu, sasa wamenichukulia, sijui nitaanzia wapi. Ndeto kĩmũrutio kuma itũra-inĩ rĩa Maigoya wodi-inĩ ya Kamara Kureso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu? Arũgamĩrĩri a mũthigiti wa Narok nĩ mahete mbeũ njĩthĩ wĩra wa kũhingũra mĩtaro ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na mũthigiti wao taũni-inĩ ya Narok, kuona maĩ nĩ marahaga rĩrĩa kwaura na nĩ ũndũ wa mĩtaro ĩno gũkorwo ĩrĩ na gĩko. Tumepewa kazi ya kufungua hii mtaro kwa sababu ilikuwa imeblock, maji karibu inaingia kwa msikiti kwa sababu county government wameshindwa kufanya kazi yao. Tumepewa hii kazi na msimamizi wa msikiti. Barua hapa nje kulikuwa na mtaro imeblock, ndio tunang'ang'ana hapa kufungua ndio tupate angalau kaunga ya usiku. Kumekuwa na changamoto ya hii mtaro kati ya maji wewe kinyesha kila saa ina block. Tujaribu kupata msaada kwa serikali yetu, lakini mpaka sasa hivi hatujapata. Mpaka juzi tushindwa hata kuingia msikiti. Pia kuna sewage. Sasa ukiangalia upande wa barabara huko kuna tanki mbili ya sewage zinamwagika sana. Na hii maji ya sewage hii chafu inaingia ndani ya mto. Inaleta hatari katika usalama na afya ya watu. Handũ-inĩ ha Inooro Kĩmũrutio kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyaike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kundi kia Rainforest Alliance nĩ kiugĩte nĩ gĩkorwo gĩthiĩ na mbere gũteithia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩgetha ũkorwo gĩteithĩka. Flourish ĩra target atumia na andũ ethĩ, the youth, mahote gũteithĩka na mathomo ma ũhoro ũkonainie biacara, na biacara ici tũraciĩta green businesses iria ikuhota kũrora ũhoro wa environment ona magĩthũkũmaga na mahote kuona thoko njega ĩramahe premium returns. Kundi gĩkĩ rungu rwa director Mario Ning'ang'a kĩrarĩ mwena wa Kagio, gũkũ director wa ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩwe Patrick Njeru akiuga mũingĩ nĩ ũteithĩkĩte na njĩra nene. Launch program ĩretwo Flourish ĩrĩa yo ĩfundĩtwo nĩ Rainforest Alliance nĩguo tũrorie ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa na majani through njĩra tũreta regenerative agriculture, na njĩra ĩno nĩ cia gũtũma atĩ ndeto ĩrĩa ĩretetwo thũku nĩ climate change nĩ tũravota kũhũrana nayo. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua.
aikari itura ria Mirangini kaunti-ini ya Nyandarua ni mageneirwo na gutugwo na irio na indo ingi nyingi kuma kuri thirikari nene kuhitukira wabici ya maitũ wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu Gitau. Aikari aya makiria ma family 2,000 kuma itura-ini ria Mirangini gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau niguo monanitie gikeno kiao thutha wa kwamukira mbembe, mboco, mucere na irio ingi nyingi. Tegwa Spora Njoki na ndi wa guku Mirangini nitukenete muno ni undu wa mami wa kaunti guka guku gwitu atureheire irio gutire mundu ukuinuke muhutu. Tegwa Mwaura tugikenete ni kuheo irio ni tondu tirari kindu kingiri tugikenete ni mama kaunti. Ihinda-ini riu maitũ wa kaunti Faith Wairimu Gitau nioritie atongoria kunyitana na gutungata muingi na gwithema na uteti utari na uguni. Gilpatram Deto Kemurutio kuma kaunti ya Nyandarua Jetago Patrice Simbili. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kemurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Aya, thengi mũno twarikie na ũhoro na mohoro na twarikie na Kemurutio rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩgũkũhutĩria ndakwĩra tũrarora ũhoro wĩgiĩ 10 point agenda. Macio nĩ maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirio gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM o hau kabere mũtigaire Raila Odinga atanatũtiga hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire na magĩthondeka broad based government. Na macio maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩ megũthondeka kana nĩ mekũrorwo. Nĩ harĩ na riboti yetagwo ya NADCO na riboti ĩyo nĩ yarĩ na maũndũ maingĩ yendekithĩtie nginya gũkorwo na gĩturwa kĩa prime minister, nĩ yendekithĩtie maũndũ maingĩ ma gũthondeka nginya mwathanĩre wa bũrũri gwĩtuĩka nĩ gũkĩ-implementwo riboti ĩyo tondũ yatũrĩte macerobu-inĩ nginya ngwĩciria gakĩgĩa rũkũngũ. Kaũndũ kangĩ karĩa ningĩ kaiguithanĩirio thĩinĩ wa 10 point agenda nĩ ũhoro wĩgiĩ inclusivity in governance. Ũguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na mũgaĩre mwega wa mawĩra ma thirikari na mũgaĩre mwega wa kĩgĩna gĩa thirikari na appointment iria irekwo itirarongorerio mwena ũmwe ũrĩa ũnyitaga thirikari mbaru. Nĩ gũtigĩrĩra andũ othe nĩ marehwo hamwe, wathurire thirikari na ũtathurire, nĩgetha bũrũri ũhote kũnyitana. Kau nĩ kaũndũ kangĩ. Kaũndũ kau kangĩ maiguithanĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũgitĩra na kũgacĩrithia thirikari cia matũũra. Na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ gũcihe kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha cikahota kũruta ũigĩrĩrĩki wacio kũrĩa matũũra-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana warĩ economic investment in the youth. Ũguo nĩ gũtigĩrĩra nĩ kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki na njĩra ya kũmathondekera mĩeke ya mawĩra. Ũndũ wa gatano warĩ uphold integrity and leadership. Gũtigĩrĩra atĩ ũtongoria-inĩ atongoria arĩa mehokeirwo thirikari marĩ na ũigĩrĩrĩki na waragania mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũrehithĩra mbeca cia mũingĩ, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ agĩtahĩkagĩra mũingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩire ahũna. Ũndũ wa gatandatũ nĩ safeguard right to peaceful assembly. Gũtigĩrĩra andũ arĩa mathiĩ kũringana tondũ ndeto ĩno ĩkĩrĩ gatiba-inĩ thĩinĩ, andũ makagitagĩrwo nĩgetha makahota kwĩitũrũra. Menda gũthiĩ kwaria, menda gũthiĩ kũrũrũngana na njĩra thayũ, matige gũteng'erio na nyori na thimbo gũkũ na ndogo cia kũruta maithori, makaheo wĩyathi ũcio nĩ tondũ kĩhoto kĩu nĩ kĩenjeirwo wega harĩa gatiba-inĩ, gĩkahandwo wega gatiba-inĩ ya bũrũri. Ũndũ wa mũgwanja warĩ ũhoro wa audit mathirĩ, na to audit tu nĩ na kũnyihanyihia
mathire ma bururi na njira gutigirira mathire mara mothe me ku bururi-ini ni mathurimo wega kwamenyekana ni thiri uriku bururi winaguo tondu ni ngurikana hindi muthuri uyu wetwa Jimmy Wanjigi uga ithuĩ nĩ twarĩkirie kũrĩha thirĩ tene mũno, mbeca ici twĩragwo nĩ cia thirĩ ndamenyaga kũrĩa ithiaga. Aya, ndeto ya kanana yarĩ ũhoro wa kũrũa na corruption. Ĩno ngũici nĩyo nditũ mũno makĩria. Corruption andũ mũrungũra ndigwĩci no matige kũrĩa mũrungũra na ihenya. Na tũtirĩ tuona by the way thirikari ya Kenya Kwanza kana the broad based government yumirite wega biũ kuga rĩu nĩ tũrahũrana na ũhoro wa kũrĩa mũrungũra. Asa andũ nĩ marĩte mũrungũra wega biũ, koguo kau nĩ kaũndũ kamwe kangĩoneka nĩ gatithĩtie kidogo. Namba kenda nĩ ũhoro wĩgiĩ stop wastage of public resources. Koguo nĩ kuga atĩa wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Ũhoro wa kuonaga atongoria maumanĩte thutha gũkũ atongoria mĩrongo na makari na matege mathiĩ kũhingũra itangi rĩa maĩ kana kĩ tũmaũndũ ta tũu tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ na kwananga mbeca cia mũingĩ na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ o rĩrĩ kũrĩ na mathĩna ma rũhonge rwa gĩthomo, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gatharika. Ũndũ ũcio ũngĩ warĩ protect sovereignty of the Kenyan people, na gũtigĩrĩra kũrĩ na watho constitutionalism, na nginya ona press freedom, nyũmba cia mohoro cikaheo wĩyathi wa kwaria nĩ tondũ nĩcio ikoragwo irĩ mũgambo wa andũ arĩa matarĩ na mũgambo. Macio nĩmo rĩu tondũ no amaigua rĩ, no nyenda kũmenya kana nĩ marĩ kũiguĩte nĩ makinyanĩirio ũrĩa kwagĩrĩire kana ona nĩ magĩkinyanĩirio na gĩkĩro kĩigana ona. Ũhoro to ndona wa economic no safeguard no no ya mbeũ njĩthĩ ndamĩona handũ ya economic investment in the youth. Ngwĩciria kamwe ga kaũndũ karĩa thirikari ĩkĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ nyota. Ĩyo no ĩkĩgwetwo hihi nĩ fall under that category, ũhoro wa kũhe imwana nini mbeca cia gũkĩrũgamĩrĩra. Haya, kethome ndũmĩrĩri cigana ona nĩgetha thutha ũcio ona ũtuĩka nĩingĩamba gũkũmenyithia nĩ atwĩna o hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na gũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki Sam Njuguna na amemba kĩama kĩa ODM tondũ anio makĩingĩrire thirikari-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Moro megũkorwo makĩaranĩria na mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna. My brother Jeff, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhingia ciĩranĩro ciothe 10 ũrĩa mũtigaire Raila Odinga oigire no nginya ihingio nĩgetha wĩra ũrutĩke thirikari-inĩ. Ciama cia ODM na UDA akauga njĩtagwo Kariuki Mũcũbi wa Gathambi Kĩrĩnyaga. Haya, Mũthemogi Njuguna nake aranjĩra ithe wa Ithera mbete iria ciekĩranĩirwo ũhiki-inĩ wa UDA na ODM nĩ ciagire kũingĩrana wega, nĩkĩo tũraigua njikaikanio. Niĩ ndĩraina rwĩmbo rwa nĩ ciũmbũrane. Mũthemogi Njuguna wendete gũcogera ngũĩ mũno. Haya, asante sana. Hi Jeff Boga wa Ithera. Auga riboti ya maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirio nĩ UDA na ODM. Ũngĩ akamando akĩragwa mũndũ agĩciri maũndũ macio rĩ ona ndangĩthererwo nĩmo. Mwahu wa ODM ũrĩa ũtongoragio nĩ Oburu no mauge maũndũ marĩa agenda-inĩ 10 kũringana na ũrĩa mahũnĩtio nĩ makinyanĩire. Okay, kũringana na mahũnĩtio no mauge nĩ makinyanĩire, no tũkĩmathũrima no mĩnyonyo mĩtheri, waragania, ungumania na ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkinyanĩire. Ũcio nĩ njamba wa makutano ya mũico. John Muthoga nyina wa Thuo kuma kĩama Thari Gĩthumu arauga ngirimiti ĩyo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkinyanĩire, au mũndũ arahuria na hake. Thengiũ mũno. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ Joel Kimani wa Njuguna nĩgetha tũigue amemba kĩama kĩa ODM tondũ nĩo matigirwo moko-inĩ, matigirwo thirikari-inĩ nĩ mbamba. Nĩ monete maũndũ macio ta makinyanĩirie kana marona ta kwĩna goodwill
ya kuhingia maundu macio na maundu maria marahingio ri ni mararongoreria kuguna muingi kana mararongoreria kuna atongoria aria me kiama-ini to ni hindi maria yarira maratigirwo uguo mahana ciana cia ndigwa marageria gwetha urugari thirikari-ini no matiri na muoroto wa guteithia andu aria maturaga maumite baba thutha. Kim Jo turehere amemba cio kiama kia ODM tuigue maoni mao mahana atia na mendekithia mao nigetha thutha ucio tugicoke tukiaranira na mutaramu kana muthathauri wa maundu megie uteti. Karibu. Thibitari-ini munene wa Molo ni kuo atongoria matiganite we tutikwenda turehere tondu riu ithaa rio ti nginyu. Kim Jo wiharirie wega raini yaku sawa nigetha uturehere aikari acio kana amemba acio a kiama kia ODM. Uko sawa? Nĩ ngatho Jeff na nĩ maotaguo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ngĩrĩ na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM harĩa tũgũkorwo tũkĩkĩarĩrĩria maũndũ ma kĩama na ona makĩria agenda 10 iria ciagĩkorirwo igĩkĩhetũkio gatagatĩ-inĩ ka kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Na itegũte mahinda ngorwo ngĩmũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Njĩtagwo Gĩthĩnji Mũirũrĩ, mũikari wa gũkũ Moro na mũrũmĩrĩri wa kiama kia ODM. Na niĩ njĩtagwo Peter Mwangi na ndĩ mũfuasi sugu wa ODM. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna thirikari ya broad based thutha wa kĩama kĩa UDA na ODM gũkĩnyitanĩra. Hihi we ũngĩrĩtie atĩa ũnyitanĩri ũyũ? Thaa ici ingĩheana rating ya kĩama kĩa ODM na UDA kũnyitanĩra no ndĩmaheire 0% tondũ ona hatirĩ ũndũ mekĩte kuma rĩrĩa manyitanire. Ũrĩa broad based ĩreka hatirĩ na umithio tiga ũkoroku na kwenda tu kunyanyasa wananchi. President akĩamũkĩra riboti ya maũndũ 10 kana agenda 10 nĩ arakorirwo agĩkiuga thirikari nĩ ĩkũiga keheri-inĩ ciringi birioni 2 cia kũrĩha andũ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ. Ona gũkũ Moro ntuonire andũ maigana ona magĩgĩkua hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano. Hihi rĩ nĩ mũrona ta hena mbeca cingĩigananio na muoyo kana marĩhi mangĩigananio na muoyo? Thirikari ĩno ya Ruto kana ya broad based wĩra wao nĩ kũhenia wananchi na hatirĩ kĩndũ kĩngĩigananio na muoyo wa mũndũ. Ta rĩu aciari matũrĩte marĩrĩte gũkũ no tũcangire handũ ha thirikari ĩmateithie. So ũrĩa nguga tũrenda macibuna maingĩ gũkũ moke matũteithĩrĩrie tũmenye ũrĩa tũgwĩka thirikari ĩno nĩgetha tũmĩeherie. Bado tũtirĩ na wĩhokeku na mbeca icio tondũ ona Ruto kuga nĩ ũndũ ũngĩ gwĩka nĩ ũndũ ũngĩ. Koguo rĩ ithuĩ nĩ kũigua tũraiguire nĩ atenga mbeca no ona tũtirĩ tũraciona ground, especially gũkũ Moro kwĩna andũ njũĩ mahũrirwo rithathi magũrũ na nĩ amwe nĩ makuire amwe matũraga na nguraro na tũtirĩ tũrona ũhotekeku wao wa kũrĩhwo. Tũrenda mũndũ ũrauga neke. Good. Na mũtongoria wa ODM Raila Odinga atanakua aratigire kĩama kĩa ODM kĩehandĩte. Hĩndĩ thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ nĩ tuonete kũgĩte na mĩahũ ĩrĩ. Mwoho ũmwe wa Linda Mwananchi ũrĩa ũratongorio nĩ Sifuna na atongoria Gitamba Bowino na mwoho ũngĩ ũreĩta Linda Ground ũrĩa ũragĩtongorio nĩ Gladys Wanga na atongoria angĩ. Hihi rĩ inyuĩ mũiyũkĩtie ndeto ĩno atĩa kuona atĩ Raila agĩkua atigĩte kĩama kĩrũgamu? Twĩ mũrũgamo witũ no tũcokire harĩa he baba atigire kĩama kĩrũgamu o tiga nĩ andũ aya rĩu manjĩtie kũingĩria mũkoroko o mũndũ akauga atĩ nĩwe wĩna ODM na ũrĩa ũngĩ wĩna ODM rĩ. Ithuĩ tũrenda kũrũgama na mũndũ ta Sifuna tondũ Sifuna nĩwe ũronania atĩ ena mwerekera wa kĩama kĩa ODM. Aya angĩ a Oburu na Junet rĩ nĩ gwatũrania tondũ nĩ marenda maheo kĩrĩa marenda no korwo nĩ mararũmĩrĩrwo. Kĩama kĩa ODM kĩaugĩte no nginya gĩgakorwo irebe-inĩ. Mũgatho wa kũrogota ũtega wa mwene. Rĩu niĩ hakwa andũ aya a ODM maga kwĩmenyerera they are out of the kĩama na rĩu nĩ tũkũmora na nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ. So mecirie tũrenda andũ ta Sifuna, Babu Wino, andũ ta acio arĩa mararora maica ma mũkenya mahiana atĩ. No ũhoro ũyũ wa gũtinda tũkiuga atĩ Gladys Wanga andũ acio nĩ andũ marahĩra nda ciao. So tũtikwenda mũndũ ũrateng'erera kana atĩ arahenerio nĩ rais agathiaga kũgĩra tũmaciringi nĩgetha ũkĩahenie raia. No, we want people that are standing with raia. Na tũgĩtiri harĩ atongoria mwa ODM kana atongoria arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya broad based ODM makoretwo magĩkiuga o marenda 50-50 thirikari ĩgayano gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa 2027. Hihi mũrona mũkenya kana mũikari wa gĩtaro gĩa kĩrĩma-inĩ kana Mount Kenya egũtigwo ha kuona aingĩ ao kana atongoria aingĩ a Mount Kenya marĩ mũng'ethanĩro-inĩ? Rĩu haha kĩama kĩa ODM kuga atĩ no nginya heo 50-50 especially Oburu nĩ twĩrĩga
kumuigua akiuga ati no nginya nengerwo share ya deputy president ukinya uhotekeku riu wa Mount Kenya gukorwo nginya wi thirikari-ini no urigirie opposition-ini mangiaga gwibanga wega tondu riu haria mari kungituika ODM no ikiheo 50-50 ri Mount Kenya gukiheo ki no ikiumire oguo na icoke mung'ethaniro wigo tutongoretio ni Gachagua tondu riu hau niho tungikorwo turi tondu riu nake mundu ta Kindiki ri no egukiingatwo 50-50 yagiuka i tondu president egukorwo e wa UDA deputy akorwo e wa ODM koguo ri Kindiki ri egukorwo eko twaikorirwe nja na tondu we Mount Kenya ri nake twagiukira join Gachagua tugituike opposition. Thank you. Ni ngatho Jeff acio no ni amemba kana arumiriri a kiama kia ODM guku mwena wa Moro na ni magitariria hihi maundu maria marakigua mataiganiire na mona kiama kiao na maundu mangikienda makorwo magigitabanio mwerekera-ini wa githurano giukite niguo gutigirira ati kiama kia ODM no giguthie na mbere na kwihanda wega ni undu wa mahinda guhundura mwaro na studio na kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Nĩ ngatho mũno Kim Jo na amemba acio kĩama kĩa ODM nĩ macira wega na maiguĩka nĩ andũ maramenya ũteti wa bũrũri ũrĩa ũthiaga. Thome ndũmĩrĩri ingĩ igĩrĩ ithatũ ũguo nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩ Sam Njuguna. Ũmũthĩ thimũ nĩ irehire gĩthĩna kidogo. Jeff, ũcio nĩ ũhiki wa Ngarĩ na Hiti thutha igatigana kana ikarwa njĩtagwo 2W kuma watuka Ken West. Kagenyi marĩ kuma Charagita niĩ kũringana na niĩ ũiguano ũcio warĩ wa kũrehe ODM thirikari-inĩ nĩguo ĩhote kũruta wĩra hau ndirona ũndũ ũngĩhingio. Aya, harĩ mũndũ ũngĩ ũkwandĩkĩte hi Jeff, niĩ ndikuona ta kũrĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩtio no mbeca cia mũingĩ irarĩrwo nĩ kamĩtĩ iria ciombirwo nĩ UDA, kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ ODM na UDA. Mũiro kuma Nanyuki, mũiro wa Nanyuki. 10 point agenda gũtirĩ na ngũrani na marĩa marĩ gatiba-inĩ ya Kenya 2010 mendekithia maya no kũrĩa mbeca cia mũingĩ na gũte mathaa. Kamĩtĩ ĩyo ĩrarutire riboti ĩmenye ĩkagarũrũkwo rũcinĩ tondũ irĩko nĩcio ciagire nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Asante sana. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ Sam Njuguna nĩgetha tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩgetha nake tũteithie kũrora ndeto ĩno ĩgiĩ ũhiki ũyũ wa UDA na ODM na macũngĩrĩro na kana hihi harĩ na ngamu njiganu ya kũnyitithania tondũ menye twĩna mwaka ũmwe na maciringi tũngĩeka ithurano nene cia 2027 next year. Hena nguru ya gũthiĩ na mbere na kũnyitithania andũ aya kana ciama ici nginyagia cikahota kũingĩra ithurano-inĩ nene cia hamwe kana hihi andũ mararora interest ciao mona matirona kĩrĩa marenda nĩ megũcoka kũgĩa na splinter group. Thaa ici nĩ tũramenya ODM yatwaranĩtio icera igĩrĩ kwĩna ĩno ya Leader Monanchi na Leader Ground. Gwikinya 2027 rĩ no megũkorwo me hamwe na hihi ndeto ĩno ĩgiĩ compensation ya andũ arĩa mahutirio nĩ ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano either magĩkua kana magĩtihangio. Tũronire rũhonge rwa kũhũrana na ihoto cia mũingĩ rwa kĩbũrũri KNHRC rũkiuga nĩ rũkwambĩka mĩhang'o ya gũcompensate andũ acio. Hihi ndeto ĩyo rĩ nĩyo yumanĩte na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno tũkwenda kũmenya. Karibu sana Sam Njuguna, tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩgetha nake tũigue arona ndeto ĩyo atĩa na ritho rĩa kĩũteti. Hwaĩ-inĩ mwega, Jeff Mũngawa wa Ithera nĩ moto watarĩria ĩmwe kwa ĩmwe gũkorwo ngĩkĩaranĩria na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti tũgĩkĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti makĩria thĩinĩ wa thirikari nyandandũku nĩyo broad based, ĩkĩmũhe kanya akorwo agĩkĩgeithia mũthikĩrĩria na agĩkĩmũtarĩria marĩtwa make. Thengio mũno, njĩtagwo Peter Njau wa Mũciro kuma kũndũ gwĩtagwo Rari kũrĩa Kiambu. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Bwana Njau rĩ, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Oburu Oginga nĩ magĩkĩrĩga gũkorwo magĩkĩamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanagĩria maũndũ 10 na magakiuga nĩ makinyanĩirie macio mothe marĩa magĩkĩiguithanĩirie. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ uge ũyũ wa President Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM? Gũtirĩ kĩndũ mahingĩtio na kĩmwe, aya no siasa tu, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Niĩ no nyende kuona kĩrĩa matwĩkĩire tũkamenya thĩinĩ wa ten agenda ya broad based ũrĩa
ĩkĩtwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na nĩ tũrona ta gũtangĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩ na mwahũ wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa ũragĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna, na nĩ makinyĩrĩirie atĩ ũiguano gatagatĩ-inĩ ka ODM na UDA wakinyire mũthia tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ thutha wa gũkinyanĩrio kwa maũndũ 10 marĩa magĩkorirwo makĩiguithanĩrio, ĩndĩ magakiuga gũtirĩ oro mothe makoretwo makinyanĩire. Hihi mĩrũgamo ĩno ngũrani thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩ maratiga kĩama gĩkĩ kana mĩrũgamo ĩno ĩratiga kĩama gĩkĩ? Mũndũ ũrĩa waragĩrĩria ũhoro wa ODM nĩ SG na nĩwe Sifuna. Nĩkĩo mararehe division thĩinĩ wa party. Nĩ kuga Sifuna nĩ mareciria ũhoro wa andũ mũno, no kĩama kĩa UDA gĩtireciria ũhoro wa andũ. Maũndũ marĩa othe marĩkanĩire matingĩteithia. Ũguo rĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩhingĩte, na tũkũrũmĩrĩra ũrĩa Sifuna arauga tondũ nĩwe wa ODM, na rĩu nake Ruto nĩ wa gũtũhenia, nĩkĩo aratwĩra atĩ nĩ cihingĩte, na nĩ tũkwenda kũmenya nĩ irĩkũ ihingĩte. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo SG nĩwe wacainire na arauga itihingĩte, nĩkĩo maratukana rĩ, na nĩ matukanĩte maita 9 rĩ, nake ũyũ arauga nĩ cihingĩte rĩ, nĩ irĩkũ cihingĩte? Kaĩ 10 point agenda ciekagirwo nduma-inĩ tũtoĩ ciagĩrĩire kũrehwo ũtheri-inĩ ũrĩa ciarehetwo hĩndĩ ĩngĩ magĩcaina. Tũgĩthiĩ na mbere Bwana Njaũ rĩ, ta tũtarĩrie korwo nĩ werĩ ũngĩthukĩra thirikari ĩno nyandandũku kana nĩyo broad based gĩcunjĩ kĩigana atĩa o rĩrĩ matanyĩte gũgĩkorwo magĩkĩũmba ngwatanĩro ya gũgagĩkorwo magĩkĩhĩtahĩtanĩra nayo o gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri mwaka ũkĩte. Broad based government gũtirĩ kĩndũ ĩngĩbomu na gũtirĩ election ĩngĩcinda thĩinĩ wa 2027, and you mark my word, before 2027 andũ acio magakorwo matigana othe. Gũtirĩ mũndũ ũgakorwo thĩinĩ wa broad based government, tondũ broad based government andũ arĩa othe mekuo nĩ kũrĩa mararĩa, na nĩkĩo waiguire makiuga gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kũrĩa thirikari-inĩ ĩrĩa ũtathurĩte. Ũguo nĩ kuga scorecard ĩrĩa yothe mahithĩte gũtirĩ kĩndũ ĩngĩruta wĩra tondũ marageria gwĩkĩra ĩkarema. Ũguo rĩu nĩ kuga maũndũ marĩa othe mareka coalition nĩ thiu, na thirikari ĩno angĩkorwo nĩ kona percent nyingĩ mũno, niĩ ndĩramĩhe kĩndũ 25% maiyĩte. Nĩ ngatho Jeff Mugoithera, ũcio nĩ mũthuri ti Peter Njaũ na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Reke nyambe ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe mbere ya tũtirihĩte ndereti itũ hwainĩ ũyũ. Nĩ ngwenda kuga mawoni makwa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thirikari ĩrĩa ĩngĩgũka ĩrĩa ĩkũingĩra ĩrĩa tũgũkorwo thĩinĩ wa mbunge. Nĩ ngwenda kuga ũũ, thirikari ndĩkanoke gũtũrehera mũcene ĩrĩa ĩgũka ĩtwĩrage atĩ nĩ ĩramenyire ĩrakorire kũiyĩtwo, atĩ marakorire makũmbĩ mothe matarĩ na mbeca. Tũtikwenda maũndũ ma gĩthemba kĩu rĩngĩ, atĩ maigĩrĩre mwananchi mũrigo wenyewe arĩa megũka maigĩrĩre mwananchi mũrigo. Nĩ tũĩ arĩa maraiya, thirikari ĩrĩa ĩgũka wona twaingĩra andũ othe maiyĩte, mwananchi ndegũkuithio mũrigo rĩngĩ, nĩ moywo maikio thĩinĩ othe, indo ciao ciothe itahwo icokio kwĩ mwananchi cingĩre gwĩ thirikari, no ti gũkaga kũhaicia mĩtu kũhaicia maguta atĩ nĩgetha tũrĩhĩre mũndũ woete indo makarĩana agatongia andũ ao na makaiya mbeca cia mũingĩ, agacoka agatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩongagĩrĩrwo maũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha tũhote kũrĩha thirĩ ũcio. Mũndũ aiya akanyitwo agatwarwo kamĩtĩ, agatahwo indo ciothe, agagĩũka agakora atarĩ kĩndũ ona kĩa kamberia zero. Hau noho corruption ĩngĩthira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. No ti gũkaga kwĩrwo twakora makũmbĩ matarĩ kĩndũ na arĩa maiyĩte matiranyitwo. Rĩu maũndũ ma gĩthemba kĩu tũngĩkaga maũndũ ma gĩthemba kĩu no tũkorwo twĩ thutha mũno. Bũrũri ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũgakũra angĩkaingĩra president ũranyita andũ aya othe makagũthwo thĩinĩ, magatahwo indo ciao ciothe magacoka zero. Nĩ ngatho mũno Bwana Njaũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gũkũ gwa ceceni Inooro FM, na hau no tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ndereti itũ, na niĩ ndĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wa kerwa wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Ngatho mũno Sam Njũgũna mũrĩ na Bwana Njaũ, na Bwana Njaũ nĩ agagata biũ, na nĩ tondũ mathaa makwa ndĩona mathiĩte mũno nĩ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ. Njokie ngatho oro rĩngĩ kũrĩ we Sam Njũgũna na aruna aku arĩa angĩ mwanyitanĩra nao gũtigĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ. Kim Joe ũndũ ũmwe na Francis Madi kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, nĩ ngatho cia mwanya. Ngatho ingĩ nĩ kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona cia handa thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro ceceni hakuhĩ na